kota jirai no agirano ginya mundwaro eni waiguo turando karia kiugo teketia matakena ngundi arero wagonirimo mesiaka gonamia tafadhali tuthii kure mwana wa Facebook live nigetha Dejo moni arega kwaria ginya yendira turi kinya igana arauga ndagiariria andu twendi kure Facebook eka andu mana yani utaongea hadi zi na venye nenda push nasema tufikie 500 ndio nianze show akiongea tu please wacha tu ama kwaria makinya sigana hebu tukifika so ni show eka wimbo ambayo ina motivate pole everything is when you love they make my heart to do yori nobody can love you the way I do I'm with you my love with you everything is when you love they make my heart to do yori nobody can love you the way I do I'm with you my love tempting to eat one they make me feel like say to eat one ni kwaja todi shege mavi kuna 18 make my friend talk say I do waste my time atare no Facebook utaikira live demo mudhuri wako what do you think you are I pray for you because kuruta ni ovutwe my love haya I don't lose Chris Moshira karibu tena sana Shiko Dhua karibu tena sana Tuna Mike Njoki karibu tena sana Jomo Ugade kwa kinya more kinya igana tunaite tap guys tap nobody can love you the way I do tap guys sasa Julie nunua kofia hata pumua hapa Petro Mso tunaite 3 nobody can love you the way dakika za kwanza show karibuni tena sana nenda turaya Jomo na ukirikana mdanya wa mudetena mugeni MC Kamako huko tunamleta tu hapa alimwandoro motire aria tell them say you are the best and that's why he was so interesting nobody is understanding oh my beautiful girl now all these men people they say I don't know so much things might be tap Facebook tap too many lion too many roses tap mate tap kaga nobody can love tap okay guys tap to roses so roses the way I do ero murone ano ali okwalia wewe haya teke tunaite mejega tunaite 7 it's a good one thank you go ahead atatu ni ya meha gitawi kila live na Joy na Antifidelis na Gordon kile maigire just leave them to one zodi yeah thank you haya bure sasa ni intro mzuri ambayo ni ya kuita celebrity mwenye alikuwa amegojewa na wana jeshi twende basi if you're not going to introduce me nicely give me unaona bara leo sasa si ni introduce sasa ndio si tumeanza unaona wote kwenda tumatap soke huko jipe twende nawe basi good afternoon ngoko ni kwa Inoro FM she want to know tanga tabare yako yule jitawo Joy wa masharia kama kawaida kama dawa jamwanya dira jaba dito mwana mageria how are you doing Joy how are you doing baby my love how are you doing no don't the bani ilomos how are you doing Joy you look beautiful I like the way you smile I like your eyes sleeping eyes wow look at the lips yo oh yeah I like your nose can you move the headphone and see your ears wow move your hand I like the nails oh yeah look at the esophagus you have a nice esophagus oh the neck I've never seen that neck before wow ostrich you are the ostrich aja ngoda kuherwa ro ostrich oni manego na gigoda ihu yo ne daya yo tiate ne didi tiga kundora we nawe no itari kuhija ti kuhija acha we ni umiriirie nona kiria nona rukuma hacia deini ginya hema tu akirita kilomita 1 unotuge gigo yako ni birthmark Guy yaki by the hiyo zani body shaming no that's not body shaming no mimi nakwambianga hivyo ukiongea mambo ya nini nilikuwa si niko tu hapa ukaanza kusema niko na nini taro kama ni ureka yania kunyanyia mulire Joy please Joy nyanyia mulire how do you kegaya na icoka
let me tell you like a sister. You know I'm in love with you. Huh? Tia kila ruwaru. Sasa unaniuliza nini? Nani hananga kitambi? Wewe yako si kitambi. Ninyura ndega netie da. Atoda kuma haisokaini kama ni gym. Kwani huyo gym instructor wako aku instruct vizuri? Tabu simama. Sisi mami. Mimi sisi mamagi watu wanama nini? Mimi yago ikuwa kibaya kama yangu leo. Rashida umeniambia nini? Okay, ni who? You look nice though. Nanikora tu. Wati kujoya me video. You know, I don't maikarani hamwe na ni aratari. No na wewe sia kwa onyigiraga cia body shaming if you. Toro nisio kwa chiko niko na kitambi nimejigawanisha tu. Wewe hukusema niko na kifua. Tebu mulika. Wow. Joy. Ni venye tuwe ni mdenge. Venye tuwe ni mdenge wa mine. Na nakulove tu ulivyo. Kaka nega kaka. Ai. Aka ndori atumia othe mega aka matakiuraga kwao. No akora tu. Athuri matiuraga kaka. Oh. Ko digirara. Kakidambi aka. Nyihia cia muhuyu. No cia muhuyu. Cia muhuyu ni cire haka gataga. Ikoru. Na mayo ni kunyigiro ugu. Acha gataka kare hago ni ya muhuyu. Unaluwe. Ni koru gitau. Tikega. Una wina thorax, abdomen. Nikuwa fulata mikwa ni mini nyoka. Matuine katara thoro ni wayo karathe. Tukare omere meru. Karathe warwa mieke. Kendo kama tuiganane. Na yale. Yes. Kiria turareti atia ira. Oro igiki. Vest. Hapana, wewe vaa vest na t-shirt. Unaweza vaa vest na t-shirt? No, utakaa tu. Ati mimi niko na thorax, abdomen. niko na head, thorax, abdomen. Na duodenum. Die otie kitia mwere. Pia ni haki. Anywho, karibu tena sana. Thank you, Joy. I missed you. I missed you too. Nyumira gwitolera mara ataire nyina. Nagamenya. Unanijua aje kwani? Unaonekana ni ndo ama vinio wekirete. Ni matu, umeheho hapa kuringa matu. Gutu ni kule Dubeli na kifigi kile iguru. Nyumirio gatene. But all in all, nilikuwa omiethere. Okay. Lazima nogia gwethere. Wamietha. Damietha. Na thozoke uge kunuma. No, he's talking the truth. Na abdomen, na thorax. No, he's talking the truth. Na thorax. Abdomen. Amyabuni ubukure. Na ngukwirite atiriri Joy. Andu mikare makemenyana makahingura na ngoro. Now you should tell me about yourself. Na mato dikui more than the show. You tell me where is your birthmark at least. Ni ndikuira maundu goka kakira gukwondera. Acha ndi kujira birthmark yaku ni riko. At least nigatha riri. Iko nayo. Yakwa ni ngigoda ihu. Ngigoda ihu. Ndajira ugu ndatira go Joy. Iyo ti birthmark yakwa ni ngigoda ihu. Teka moko maku mene. Wewe hapana. Wewe yaku niki? Di birthmark. Ndadukahenanie. Ni ndi nyingi. Kwenda liko ya internal kana ya external. Sema tu kweli. Birthmark okay akwareke njuge. Ni ngona mwiri umwe muiru mwena umwe. Ndi muiru na mwena umwe ndi mweru. Na ngorogo nganite ungindura ginya maguru makwa ni magayanu. Kugwe we black and white. Hapana, yani si eti ile ya kukua mweusi ama mweupe. Ungindura mwena uyu na mwena uyu ri hena gishade kiho. Mwena uyu ni njirite mwena uyu ndi mweru. Sijayo. Makwanga hivyo. Tuthi hariwe. Tebu fanya mikono hivi tu confirm na matiga na ine unagutwika. Ona maguru na uguo. Ona mwere yani hivi. Utoshani. Hiyo inakuaga normal. Hata wewe utoshani? Yako ni exaggerated. Akagolia. Yaku birthmark yako. Fensi muthikiria si hadete wega ne tha kenda. Sasa unataka birthmark yangu ya nini? Si ongea tu. Utaniona tukienda simu. Birthmark yako? Sina kuaga na matiti 3. Ya 3. Na wende nduga kiraga andu ni guthia ukahanika undu ukahanika undu ukero nuge maka njomo riu nona we ni ukauga buria igithuri ina ithatu ukangekea mwena wa left hau kiada ahutirio ni sensitive guta hau tu rehe kama ua MC kama ua no ni ndakuhingurira ngoro toka tu
tukienda swimu andu angali na duode nam ikigakona guku isiako ni ciaga gitoero jogona watheka wa maito dongo akaraja kabro ninyendagwa kwa mutumia uyu nano kiodahikirie wambui twake mucie nayo gituka mukinyoro ngarigoka nawe ndaga ndi mutengu ikie akagatuka engekaingura ndairaga nigikeno ndirare mucie rimwenyonaga ndikahinganie nisevu mucio wakwa chura nona inegene oi kemakara umawinuke na pia ciaku ni ndaigania oi kemakara ingigakona guku ngui ciako ni ciaga gitoero sikenothia ngaitheria toni wa padasteka ona karaja wa ndungu Knoxville kirwara ora nyendute niguo ndobore urura murigo kadua go biribiri natumaburi toko nigutumunyatibite woi gai kemakara nenyora takwa muthenya wa muthe twina mugani thini wa studio thini wa tabara yako ihoria tugaga muthenya wa Thursday no ginya tungikora tukiarania na mbeũ njethi na tugithaka cia TBT tugikoragwo tukiroreria muthenya kana maundu megie nyimbo cia tene muno tondu mundu ndete ku insist uguo ni gitau wa Meloni tukorwo tukiromboia maundu megie ayuthi muno makina muthenya wa muthe ndina mugeni MC Kamau wa Rongai. How are you Joy wa Mashari and Jomo? How are you? Ni ndi gukugakena muno ni undu wa gukorwo mukenje ta ngi tukimenya ne makiria na rĩu no mũkĩnjĩre ngĩambia ũrĩa ngĩambagia nĩgetha andũ makĩmenye MC Kamau wa Rongai no bas twambĩrĩrie ũguo ũrĩa wambagĩrĩria tukauga atĩrĩrĩ tofauti ya divorce ya meaning ya divorce na gũtigana divorce kĩhũthĩkaga kũrĩa mwena wa Karen na mũtumia mahĩtania athiaga kũrĩra nyũmba makĩte kũrĩa mwena wa Kĩrĩrĩcua gũtigana nĩ gwakwa na wa Konyo twĩ harĩa Gĩthũrai na twatigana no nginya akue Sky Plus na gĩcungi na mũgate ũrĩa ũratigarĩte tita kũgũrũka tita atĩa gacoka garĩkia nayo no ndĩmĩtaga ndigiri ũkĩmiuga na kĩrĩa rĩ na Gĩthwaĩri nĩ nditũ no ngiuga ndigiri rĩ andũ nĩ moĩ nĩ wakinyita MC Kamau wa Rongai. Yes kwerwo athia ni ndi mwega muno tita kuguruka yagenirie muno ni ama Gen Z ati ndio neta Gen Z aga musingaga kiaga muthigari ni se Gen Z siko cie nyingi iriaga atirora na muthigari agathia akanyita agacokia aga tita kuguruka iyo yari ri ati okay iyo ni ya Gen Z no na maundu Gen Z mekaga na no makumakie tondu okay millennials ithuĩ ri imene ithuĩ ona nginya kũgũthũkĩrwo rĩ nĩ tũremagwo no mu Gen Z rĩ nĩ mũndũ nginya arona ngari ya maandamano ĩgaikio tia gas thĩinĩ akambia kuga hererai ngari ya mwaki na nĩ ngari na nĩ mbathi ĩkĩtio tia gas thĩinĩ tita kũgũrũka tita oyo nĩ kamundu na twinake muthenya wa umuthi MC Kamau wa Rongai nigetha tukimunyemenya muno makiria kabisa na ndiwe kana ni rwacemania MC Kamau ndijemanĩtie kũrĩa mwena wa TikTok tũgacemania kũu nĩ content ciake nĩ ndĩcionanga yes na ũcemanĩtie live karungu fĩna haha Gĩthũrai atũcemanagia Kenyatta Road kũndũ gũtagwetagwo mũno gũtigwetagwo no nĩ twagĩcemanirie kũu no ndigwĩciria nĩ ngũririkana wega nĩ maindo tita kũgũrũka tita atĩa kwanyu nĩ kũkama niĩ njerirwo kũrĩa mwena wa Naivasha ndũrĩ wa Rongai niĩ njerirwo Naivasha ngĩthomera kũndũ gwĩtagwo Mũnunga primary school ngĩcoka ndauma kũu rĩ ndokire Nairobi kwĩ maĩ rĩu mwena wa Gĩthũrai ngĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo njuge kũrĩa ndathomeire secondary na mũtigake njĩtigĩre ndathomeire Kamĩtĩ
Ko. Kamiti secondary school. Nĩ kũrĩ secondary by the way Kamiti. Arĩa matoĩ nĩ kũrĩ Kamiti. Ngĩthoma. Ngĩrĩkia Karigwa na cira wake. Ngĩkĩrĩkia kũu form 4. Na no ndĩ form 3 rĩ nĩ ndarehete nĩ harĩ na gathĩna kidogo tondũ ndarĩte mũthendi kwenda cukuru. Anjigire mbeca cia form 4 rĩ anjigire biacara ya makara. Titakũgũrũka titatĩ. Ũrĩa ndonirio rĩ kĩhoro ũcio kinya wa thukuru kinye hau. Ũndũ athomire? Nĩ ndarĩkire form 4. No tondũ ndiakĩendete rĩ. Koguo grade yakwa nĩ yarĩ kaũndũ bani hau ũguo. Nĩ ndiarĩ njega. Nĩ yakwa? Weta nyamũ. Ngeta nyamũ yarĩ D no yarĩ nyongera kanyamũ itha mbere kana thutha no ĩkorwo yarĩ minus kana plus we wĩ mwegega tũrĩ yo itagwo digiri nĩ digiri yo nĩ digiri kana kũigio nĩ mũndũ atĩa kwĩra na inai atĩrĩrĩ Rũngai wathiĩ gwĩka atĩa Rũngai kanyambi rĩu ndĩ okay ngwambe ũkona nyambire content ũrĩa ndambire gũthondeka kana ũrĩa Rũngai nĩgetha ndĩramenya MC kama wa Rũngai yoka atĩa Rũngai rĩ after gũtamũra mathĩna na ũkũmona wa Kaha West na mĩena ĩyo mũno rĩ ndacokire ngĩthiĩ Mombatha ndageria maũndũ makwa MC makĩrema ndageria maũndũ ma gwetha kũndũ ingĩtangathaga makĩrema ngĩona thiĩ Mombatha ngĩtuĩka ndereba wa rori ndatwarithia rori ndĩ kũu Mombatha rĩ ndagĩa mwendwa nake mwendwa akoragwo handũ etagwo Masai Mara Rũngai hau niho arutaga wĩra wa mathabu tũkĩhikania rĩu ngĩmwĩra handũ ha gũcokia na gwitũ Gĩthũrai rĩ reke tũke gũkũ Rũngai tondũ ndĩroka rĩmwe niĩ kuma Mombatha rĩu twethe nyũmba na gũkũ Rũngai na hau ngĩthamĩra kwa Mĩrũthi koguo rĩu we nĩ gũthiĩ wathire kwa mũtumia waku ti gwake niĩ nĩ ndĩrathire ngetha nyũmba kũu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ handũ hau mage Rũngai yako kana gũkũ ndũkahana ta gĩconge njĩra nĩ ndaigĩtwo we ndũkamake tũrĩ aingĩ tũiganĩte na tũkaigwo agũkipwo tũrĩ aingĩ tondũ agũkũ wagĩthiĩ Rũngai anyway yokĩra hau kama MC kama wa Rũngai MC kama okĩra handũ harĩ kũrũ nĩguo ndathamire Rũngai mwaka-inĩ wa 2016 okay na ngĩtuĩka ndathama mwena wa Kaha West kũrĩa ndathomire kũrĩa ndaikaraga kũrĩa aciari akwa marĩ rĩu ngĩhana ta ndathama ũguo content yambĩrĩria atĩa nĩ thĩna kana nĩ atĩa gwathiĩ nĩgetha waicirie ũhoro wa content wĩra wa MC wa kũrehera thĩna kana nĩ atĩa haya twambĩrĩrie content rĩ nĩ karũgano karĩ karitũ mũno ndĩ kũrĩa mwena wa Kaha West rĩ kwĩ madamu wetagwo Margaret ndarĩ mũndũ wa moko kũndũ twakaga ndarĩ MJ tũgĩaka rĩ andũ nĩ makenaga mũno nginya in fact hena ũndũ gwathiaga ũrĩa andũ mathiaga makarutwo rĩ makerwo wĩra nĩ wanyiha andũ atano nĩ mekũrutwo rĩ niĩ ndiarutagwo nĩgetha arĩa matigara ndĩmathekie rĩu hena thĩna wokire ũmwe akĩhenia akĩnjĩra no thekanie na no thiĩ kwa redio akĩndehe haha gwa thirikari ĩno redio ya thirikari akĩndwara kũu na ndiarĩ in fact nderie ũcio wanyandĩkĩte ngĩmwĩra ndirenda wĩra waku wa wana ngĩũka nginya gũkũ ũguo ngĩheo wĩra wa ngĩũka ngĩra kwarĩ na harĩ na thigari cia GSU ngĩmera niĩ ndenda gũtangatha na ndarĩtwo nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Stano ndoka ndamera ndenda gũtangatha rĩ Mwalimu Stano Stano etagwo Stano Maina ngĩmera ndenda gũtangatha makĩnjũria wĩna appointment ngĩmera niĩ ndeciragia gwakorwo nĩ ũgũthekania nĩ ũthiĩ direct ingĩre studio ũkiuge ũrĩa ũthekanagia we kũguo nĩ kũrĩ protocol ngĩũrio ũyũ mũndũ KK ngiuga nĩ njũĩ KK nĩ njiguaga mũndũ KK mena namba yake mũhũrĩre ndirĩ namba mũthigari ũcio ajurikana nĩ gũcigia bangi ithoro gũgĩthiaga kũ rĩu thĩna ndaumire hau kĩrĩa gĩatũmĩte menye content twauma hau rĩ twatigĩtie ciringi 30 peke yake na twathiaga Mwĩki 30 rĩ twakinya harĩa ngari-inĩ cia Mwĩki rĩ tũkĩgwa ngari-inĩ 30 no ũyũ ikanga ndanyitire tondũ twamwĩria 30 akiuga atĩrĩrĩ ingĩrai no ndananyita twĩna 30 tũraigana we anyita twĩna 30 we uga ngari 30 ithuĩ twamwĩra twĩna 30 tũkĩingĩra ngari tũgĩthiĩ ũguo Pangani tũharũrũkĩte ũguo Mũthaiga tũkĩhĩtũka tũkĩrĩa na 30 ngĩigua aje ũcio ũngĩ ngĩmwĩra icio ndaigua andũ we simama atĩ mena ciringi 15 timena 15 nĩ kũngari rĩ arĩhwo kuma taũni ciringi 15 tukĩmwĩra tũtikwĩrĩ ũka tigai kũnjĩra akĩra twaigĩirwo nona haha Mountain Mall hau no twaigĩirwo reke ngwĩre rĩu twaigĩirwo atĩ nĩgũcoka na taũni kana nĩ gũthiĩ na mbere na Mwĩki rĩu twĩ gatagatĩ rĩu nĩ kũrigwo rĩu nĩ twarigwo kũrĩa tũgũthiĩ fortunately nĩ twakĩonire na reke ngĩkwĩre ma andũ ma anga matirĩ anga andũ tiega ona makanganĩrĩire ũguo gũtirĩ mũndũ augire no atũrĩhĩre mani twacukire andũ othe ngari na nĩ mbathi na mabathi macio mamwĩkĩre makome manene mena andũ aingĩ marĩ na andũ aingĩ yarĩ njihũru to rĩu andũ matũroraga magatheka kwanja maigua atĩ ciringi 15 no nĩ matũma nĩ twacuka nĩ tuonire ngari matwarĩ na wana
riu ndamenire maundu ma radio kuma hau no ndiracoka ningi ndoka nda give up reke ngwire akimamendera nikena ti radio ya tumore 50 asa no menya riu ni uria ndoka kuria ndathi ndorio kagucagia bangi ni ndoka ndingatwo ndina 15 ona mathina ma gwetha content yes riu kuma hau ningi ndoka riu ya keri riu iria yatumire nyone no njike ati hena kadetagwo Chef Gathemba Chef Gathemba ni murata wakwa na akihurira thimu he twacemanirie akihoya namba tugithi haria Mountain Mall okay tumete kundu itagwo maruru-ini kwa ndaikaraga by then akinjira uka Mountain Mall iguru hena kanyamu ndenda tu act ka TV fulani na maybe no korwo handu hariku handu hau yari riri acting yo yari ya nie na Joy twe nawe hau mutu muhiki na muhiki na muhoyo na Johi reke ngidimete Johi na wewe hau na mundu ungi nake Jomo na mundu ungi hau na Johi riu au mari agekirirwo ndawa ukorio atiriri korwo ni weri no uge ni yakwa yakinya ari ya mbere ri tukambiriria ri anyire othe tukambiriria cio yari thiru no ndari na stress yari thiru ngigua ukijua prop ai ni na vile ngijua prop ngirikia ri ngigua Gathemba uri auga atiri now we can start ngimuria nyambia naki ndaiguire hewe nginoka kahora mundu riu hau ni twagithakire yo hau ni ndathire kuona no ni act riu no ndathire ngiona ni ma no ni act ndathondeka kanyamu kega muno ndirakona ka juice by the way hey ndarandumeire riu ngioka njukite uguo ni njukite ngeretie kwa MC gathi kundu ngaheo matatu ngaheo meri tondu kindu kiria githini waku ri ni kiremaga kuma kama maybe unasikia kuna kitu iko ndani yako one day one time itakuja kutoka yes riu ri kuna mwana wa TikTok wanyitithia thinga piyo yes ri haya hauna hono ndareri hanini kidogo nigetha mutuke tugire uri hokire yes hathire atiriri ni twoka twina mundu wakwa ri ni twakire ni twagurire broti tugiaka no twakari broti ni wona ria murega broti kahora riu nyumba ni arika no ndikirekete biu hena uria ikoragwo yekirwo shata then mugekira mahiga mana iguru nundu wa mwana ndakahaica ku iguru stairs agwe yes now ndenda kuona content yakwa yambiririe wega twari na gakari riu ni ndathondekagira video ngari ona ngirora video ciakwa cia tene ri ndakoo ngari-ini na ni nyandike for sale thutha ona ngirora hau mathina maingihite yari niyo yari studio na no yendagio for sale riu nigetha twendie nigetha turihe kaburoti kariku riu twendia ri gikorwo ni ndire na handu ngikira content na gitigane no ndi haha iguru wa nyumba ngiuga atiriri ai oeno nyumba ino yatumire ngoro itari na handu niho gwetha thondeke ka location kamwe karia ndikaga ate kari thondekagira video wakwa niguo kire ngwataniro woka ngwataniro ri he mutumia wagwire na giti twakomborete gia plastic agwa na giti gikiuneka maguru ma thutha kiuneka maguru ma thutha ngikioya ngiambata nakio hau ngikiga mutungi ndaiga mutungi riu niho ndaikaragira ndiroreire no ndi hau ngiga ihiga o hau in fact thimu yakwa ikonyitirwo ni higa nginya thaa ici ngiga ihiga riu ngatiga ndatirania ki ngatirania thimu ngiambia guthondeka ka mbere ngiona ina nigathie na ngithondeka kage in fact nginya Royal Media andu a Royal Media makindumira muno kare ka Jeff kau ngiona haya ka Jeff tatwire ka Jeff gathi atiriri ati ndiraiguire Jeff akiuga ati ndari athamba na shawa ndiraiguire akiuga ndari athamba na karai ndiraiguire Jeff akiuria kana ndari aria nginya ngima ya murara mutikagerie kumwira gicagi twathambaga na karai ga cuma twigirirwo riko warugaga waigua mai na mahiu mutikagerie kumwira twanethamba na karai ga cuma tuikitio riko kau agithi muno na gitumiro ni murata wakwa etwa Vincent Kimani na guku kijira ndona githurendi kuria gwitu riu ngithi ngiona haya Jeff Koinange yes ngiona koguo no ngorwo riu ngiambiriria hau ngiuka ngithondeka kangi gakiri kau gagatiriri takinyia miaka 60 utari mbeca umenye mwiri waku ni ukura indo cia wana njuire cia matu ciumaga ciumete ta waya njuire cia maniuru ko somokete tari cia tangoria kuri urathie bue itiambagia na mutwe ciambagia na guku mbere na guthukia muno wathie gicagi kwanyu wina waiguaga ciana ikiuga uria guka ni arianaga wina mbeca ndungirwo uguo tarora muthuri wina mbeca gicagi kwanyu tarora mundu utari
ona urio utugwe bara mauga ni urianaga ukondo ni mbeca na kwanja urio no nya njo mbeca jonyo njo hiagoro njomo tima weta njira wana na gicagi kwanyu ri mwitikijaragia maundu factory thie kwanyu gicagi urore muthuri uri ukoragwo na mbeca na ni mari nginyaga kari wone nginya ciana ni ciuthia kumucuhirira thie ogicagi the same thie utari ukorwo utari mbeca ucoke uthii kwa uhitie muno unyue ciana ciaga kuga ndurianaga ukanjithia ngiri ona ciana cikiragwo kura ama tukuitie kama nona riu nona india kwira tondu ri mbeca no ndungitira mundu ndungitira ndungikira kau video igithithiete cioka ciagirite muno and I think the rest is history. Yes. Na ndio makana hiyo mno content hiyo yako. Nigusia kuma hedi ya Gen Z gusia nigo ndambiriria gukurumirira pio. Hiyo ya Gen Z. Kawate mo Gen Z the titakuguruka ati aranyitha tiagas agacokia. Akanyita agacokeria kuria yuma. Riu ira naguo. Ira ndekirite ngi na irathi wega muno. Iyo na irari ya apartment. Na frati. Tofauti ya apartment na frati. Apartment. Apartment ri ndukora mite ya iriguru. Ego tukora mite ya irio no tathie furati wone mite mwene agirakara irio mite yo ni uramenya no yule farara furati apartment ndugikora mite ya irio apartment ndugikora gutire mabishano furati wa mbere kiateka ikaraga hau rungu rwa stairs na ndete atumia mena mikanye niko munogena ni magutha gutha mabati make ru hau iguru wa stairs furati bado ri niko ndirekirite ira na andu ni marakenetio muno niko ri nikaraugaga andu kiria furati ri wanika nguo ciaku ri nona gicigithi kumore cia thikurikia ugiukira rucini hena neighbor wahura ciake ciaku ikahe iyo ni tofauti ya iyo ni furati na andu aya thiri matiguraga pegi maturamonganagia nona maturamonganagia gutiri andu aya matiguraga matikaga atia iyo ni rari ya ira na nikaona imependwa sana nikaona imesonga vizuri sana. How do you feel when you see your content is flowing well? Uiguaga atia? Joy reke ngwire gutiri undu ungenagia ta kumenya ndanageria gukorwo ngithondeka content yani ndanakorwo ngigeria gwetha mawira kwa maredio na ki no umanete tutigigana ithuothe na ngiuka ngiona atiriri haikone nguthi handu mundu amenye ri anjira ndakumenya nawe ndathi handu mundu akanja one ndemuonaga one nguona TikTok ne nguonaga koguo ni ndethondekera platform yakwa na thimu yakwa na bando ciakwa kono ndokire ngimenya atiriri youth ri tigani harere ngitukoragwo yani tukihuthia ri na tukoragwo ati no nginya thomenya ndikwo handu ri ni ndionagira andu kwina andu tarinyo ni fuataga mundu tabote bajagu njogu akademetwo githua man andu acio ri ni andu marona mawira na matire ati radio-ini ati mainstream ni platform cia thimu. Yes. Thank you muno mundu gwitwo Kamau MC Kamau wakore mwene wa Rungai na ndakomenya tene itoria kuria cabikiri ambiririe tene muno ria kama siria tene muno niria tene kitambo sana usiona ithai daga ciana no ndagete I think so ndiwenda kugwa ndi mukuru guothe mukuru mangai muthuri uyu kuihuria. Thank you muno makiria muthikiria mwende wa Inoro FM ne gatho cia mwanya muno makiria na tugathie na mbere na gucokia gatho ndu ukorwo thiini wa mutambo ya Inoro ndiyo kana ni tugukumenyithia horo wigie Wigo kana horo wigie My Mobi ni tondu turamenya wega ati muthenya wa Sunday tugakorwo kure mwena wa kundu gwitwo PCEA mwena wa Karen ngithe tigwo tugathie kuo tware ndungata ya muturi wa muiru akihumbwo kora na kuheo license yake ya kuhujia nigetha maundu make makorwo makiagirira na ni ngathie MC kama warungayo nayo goka tutware muturi wa muiru ndingienda kwa gukorwo hau irathimo cio ni njega kuma thaa igire tiya tucia kiroko with team kuihure tugakinya thaa igire lazima tufike mapema twende sana ndio tushikilie ndungata. Alright, that is true. we go let's go. Hihi adoria wihokete ri kana adoria wendete ri umehokeire u ndio kumenyithia ndeto njega egie we go ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki ati we go wana wathie thabari ciaku na we go ri we niwe uriheagwo cashback weta customer no uriheagwo cashback ona wathie thabari ciaku na we go nigetha kwigwatira we go thiini wa thimu yaku ni undu muhuthu amura download we go app kuria Play Store ona kana App Store na kana hihi ri ina thimu yaku utume kiugo we go kuri 20425 kiugo we go utume kuri 20425 onawe ukuo na ushaba we go
let's go. Thank you muno makiria thengio gatho na nyende nguririkanie Jomo ni njui kwirimwo nawe oharaga ukaigwa muturire waku wi muharu na ni urabatara kindu we anyitwo nginya ni kindu gitagwo emergency warigwo riu gwika ati no riure Kenya Bengo menyithie My Mobi ni otungata mwerwo wa aruti a wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thiini wa thimu yaku ya guoko na ruo na mituki gutire maratathi referrals gutire payslip urabatara niguo heo ngombo irabatara no thimu yaku tu peke yake iraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikuregwo mushara-ini waku mweri ucio rumireire angikorwo we thiini wa system ndugatheneke ringi wetererie orire mweri ugathira batani ukorwo wi muruti wa wira wa thirikari My Mobi na kusort kuyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi ya My Mobi Civil Servant Emergency Loan urabatara kuhura star 531 hash star 531 hash no kuyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ogwetio ritwa riaku wetio payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande giaku gia bururi no wiyandikithie ihinda-ini riothe utuko weekend ona mithenya ya thiguku mbeca ikaingira cie thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumireire My Mobi amukira mbeca cia naihenya hura star 531 hash o riu tukusort My Mobi ni njira ya huthu ya kwamukira ngombo na nera girira muno makireneka igathiri ciaku My Mobi quick cash bila drama uko sorted urabatara kuhura star 531 hash o riu jokere register 531 hash oro riu Nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira muthenya wa omothe twina mundu witagwo Kama MC kama wakuria mwena wa Rungai agikora nduramenya no ni we oyo mwathani he handu nyonaga nituka negotiate hau kwiragwo ati mehia mothe ni magakorwo maiganaine mbere yaku aca mwathani ndungikompea mehia ma mundu gwitwo Kimama na Maina wa Stima ma kurivasi bia cia mundu wa mutura na mehia ma Prophet Gay mehia makwa manini mwathani ma kuriha mutumia wa thoko na Prince Koromi na mehia ma muragani nawe ngoma werwo utucine umenye kuri andu agucinwo na mwaturo na andu agucinwo na kamwaki kanini ga thigaranda tita kuguruka tita atia funda wigua gathe hindi roigwa tunye muthatu nie nengena muno in fact kuna hindi igikara thenie mwenyewe ndinde tu ngicirorera nginya rimwe ngarigo no ndeciritie atia nie mwenyewe ni njikaraga thi ngehura ta ndeka 15 ngicionaga na tondia ndaika ucio ndaihu ri nyenda guthondeka tunini nigetha na mundu muguthia wira ri nigetha mundu no guthia no comparison ngui cia Karen na ngui cia Githurai kauga trokoto icio ndukautie gwenda twambe tukumenye thaine ici tugicokereria riu ri we ni wona tunengeria kindu gitagwo content ithui tukira utunengererie no problem ithu tiguo my love That is true, baby. hey Yes. endo jeria ndina thorax Tumire ku. na maminya ndumeire nani wanaambia mtoto wangu ati akona thorax Wewe ukiniambia pale ninakaa mama kwa hapo kwa mitambo akakosagi. nyina adu sio ni ajue Every day is a brand new day. Every time that I see your face, you're my everything and anything that I would ever need in this world. I'm so glad that you came my way. I'm loving every minute we spend, babe. You're the reason to everything that I am today. I love the way you come around and touch me. The feeling that you give me drive me crazy. I love the way you look and call me baby. Girl, you mash up my world. I love the way you come around and touch me. The feeling that you give me drive me crazy. I love the way you look and call me baby. Girl, you mash up my world. You're my queen. I never let you go. You're my queen. I never let you go. Ooh, yeah. Atiriri hena mundu haha uragia andu Niki arenda. niki urenda muthuri Joy. wena ndagika igiri Muturi wa Muiru ari saini wira. Oh. Muturi wa Muiru. Ikonyole. Eh? Ndatecio waruta ku.
Niĩ ndamakaĩ auga atĩ arenda gũtungatĩra mwana ndekwenda gũkoma. Ndakwenda gũkoma. Muma nake kũ? Ndakwenda gũkũ akiugaga endeni katika jina la Yesu. Hakuna mahoya-inĩ kwanza auga nasika Njomo wa Nyavira na mvunja na murusha kwa minyororo ya shetani. Joy auga ati Joy ati we wina roho wa uria muru ndari Joy worio ndu ni mutu wa moiro. Atiri gikojore. Mutiri auma hana utire tota icio auga. Riu alikuwa amevalia ngozi ya kondoo. Mure ndani. Ono tu urire thimu. Ito thimu menyithie. Nigetha riu ndingĩenda rĩrĩ. Ndingĩenda mũthenya wa Sunday tũgathiĩ. Tũrenda tũgathiĩ. Sunday tũgathiĩ twĩna Njomo handũ tũmũthondekere kamũrati na wega. Harĩa handi vei tũcenjanie. Anjũrĩria atĩrĩrĩ Njomo. Market mũrati na mũngĩtũrĩhia atĩa kũu mita-inĩ. Aria na andũ a marketing. Igatangatho ta maita mana. Ukwaria na Mũgĩkũnjũ. Ucio nĩ agũkũnja mĩario ndikwenda. He mũndũ ũngĩ. Ukwaria na Jeff Kuria. Jeff Kuria sawa. Kana Benjamin. Benjamin. Gĩkũyũ ũcio nĩ akũrehe thĩna. Atĩrĩrĩ. Atĩ mũturi arauga atĩ anavunja tacokera mũturi arauga thaa ici. Mũturi arauga atĩrĩrĩ. Ati Inoro hamna mamlaka. Ameshika Njomo wa Nyavira akamvunja. Ameikia irima rĩrĩa rĩarire mĩrũthi ya Danieli. Fidelis wa Ng'ang'a. Ũcio ndagũgĩthiĩ gwa Pastor Ng'ang'a nĩ ũndũ wa neno. Tainũka rĩu ndũgatũgie rĩngĩ twĩ wĩra we. Inũka. Tũkwenda good night. No nyue maĩ. Good night. No nyue maĩ, nĩwaigua? Nĩngũnyua. Nĩ thaa kenda. Karibu sana Auntie Fidelis wa Ng'ang'a, utumenyithie maria magĩtinda makĩhanĩka kuma hĩndĩ ithuĩ tũkĩingĩrire haha thĩinĩ wa show ĩno ya kũihũria, nĩ tondũ ndĩrarora ngona nĩ ihinda ithaka mũno makĩria rĩa kuona twacokereria nĩ tũgũka na MC kama Warũngai nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia tita kũgũrũka tita atĩa. Ndarora macini yakwa nĩ yetĩkĩra nĩ aruga na ndagĩka ĩmwe mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe Ogene motare Inoro FM. Haya weka kaede Inoro miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Aikari amwe a matũra ma Mwanzo na Langas kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ gũthũka gwa barabara. Na nĩ thutha wa mĩhang'o mĩingĩ ya waki wa mabarabara gũkwama, ũndũ ũrĩa ũhotometie mĩthiĩre yao na njĩra nene. Rĩu maragĩthingata thirikari yarahũre waki wa barabara ici na nĩguo mawĩra mao matige kũhotoma. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Salome Mũrugi ũratarĩria. Aikari aya marauga atĩ kwa ihinda rĩa makĩria ya mweri ũmwe nĩ makoretwo makĩgerera mahinda maritũ thutha wa mĩhang'o ya gũthondeka barabara icio gũkorwo ĩrũgamĩte, na ũguo kũritũhia mĩhang'o ya ũkui, na mũno makĩria mahinda-inĩ maya mbura ĩrathiĩ na mbere kuura. Matũra maya ma Langas na matũra marĩa mangĩ thaa ici barabara nĩ njũru mũno, mbura nĩ nene mũno na drainage ndĩrakoretwo yathondekwo, rĩu gũthũkanĩte kũhana mũgũnda. He barabara mokire makĩambĩrĩria gũtura, ĩno yumĩte haha Kona Mbaya ĩgaikũrũka na barabara ya Mũmbi, na barabara ĩyo nĩ matiganĩte tutimenyaga kũrĩa mathire. Rĩu moka makahutahutia thikũ igĩrĩ magathiĩ, makahutahutia thikũ igĩrĩ magathiĩ. Tuiguaga contractor ũrĩa wahirwo wĩra ũyũ oire kũndũ kũingĩ mũno, rĩu ahutĩja hanini agĩthiũrũka kamũira egũcoka nĩ mĩeri ĩigana ũna mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgatũma barabara cithũke mũno. Tondũ rĩu ta mĩtaro ĩyo macimbire-rĩ, ona nduthi ta ĩngĩraingĩrire hau ũguo, ũkona nduthi imwe yateng'era ĩkaingĩra mũtaro-inĩ ũcio tondũ ũronekana wega. Rĩu tondũ mũtaro ũtio ũtiganĩirio ũguo, na rĩu ũihũrĩte maĩ
Utheria nduthi yatengera ingirite mai-inĩ mau nginya andũ no maraingĩra makaunĩkĩra magũrũ kũu. Tondũ rĩu nĩikarĩte wathi kũhũtha mweri kuma ũtiganĩrie ũguo. Rĩu tũtiramenya thĩna ũrĩkũ tondũ rĩu thĩna ndiũĩ wĩha tondũ rĩu nĩ maroria atongoria icigo-inĩ ici kũrũmĩrĩra na gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya gũthondeka barabara icio nĩ yacokerera nĩgetha matige kũgũmĩrwo nĩ mahinda maritũ rĩrĩa maraumagara. No hakinyire handũ barabara ĩyo ĩkĩrũgama matigĩte mamĩenja mĩtaro mĩingĩ mũno barabara. Rĩu ũgakora barabara ĩyo nĩ yarũgamire na ndĩrakwo. Okorwo nĩ matirio marĩa matigĩte barabara-inĩ rĩ nĩ kũiywo maraiywo. Okorwo kwarĩ mũthanga watigĩtwo ũrakorwo ũgĩtahio ũgathira, mahiga makaiywo. Okorwo nĩ nyamũ icio mathondeka cia pathway ũrakora mũndũ agĩkua agathi nacio. So nĩ tũngĩhoya thirikari ũkorwo mbeca icio irĩ oho rĩ kana ũrĩa wakĩheanĩte mbeca akĩrĩ oho rĩ moke marore kana bara ĩyo no ĩthondekwo nĩgetha tũhote gũkorwo na transport njega na ngari citũ itige gũthũka. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Ikundi imwe cia mũingĩ mwena wa Nyandarua nĩ ciambĩkĩte mĩhang'o ya ũhandi wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ na kũmĩtambĩria. Aikari maugĩte marekaguo nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo kĩu gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ na matunda itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũratarĩria. Ikundi ici cia mũingĩ ciĩkĩrĩire ũharĩria wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ na matunda itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria andũ aingĩ kũhanda na kũnyita itemi kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mĩtĩ matũũra-inĩ. No marahanda mĩtĩ ya matunda matiganĩte nĩguo ona kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio, kuona nĩ gũkoretwo na moritũ maingĩ magũmĩire arĩmi kumanagia na ũcenjia wa rĩera. Ĩno tũrahanda nĩ ĩrateithania mũno tondũ akorwo nĩ ta mboco iria ciahandwo kũu gatagatĩ nĩ nitrogen fixing ũgakorera nĩ irateithĩrĩria mũno. Kĩrĩa kĩrarĩo nĩ mĩtĩ gĩgakorwo nĩ kĩrarehwo nĩ indo ta nitrogen fixing cia mboco, ona mboga iria ciĩ kũu thĩinĩ igakorwo nĩ iraheo cover nĩ mĩtĩ ĩno ĩrakorwo ĩgĩkũra. Koguo ciothe nĩ irateithania, irarutithania wĩra kĩa wega. Eraga tũhande mĩtĩ tondũ mĩtĩ no ĩhote gũtũteithia tũngĩhanda wega tũkendia matunda tũkahonokia ciringi ĩrĩa tũngĩratwarire kũrĩa thoko tũgaikĩra mbeca mũhuko. Ona climate nĩ ĩroka yũkĩte wega nikĩo tuete makinya maya nĩgetha tũhande mĩtĩ ĩta kĩonereria kĩa mbura nĩgetha tũgethe kũgucĩrĩria mbura. Gĩkundi gĩa Copycat kuma Kasuku wodi-inĩ ya Werũ nĩ kĩmwe kĩa iria iratabania mĩhang'o ĩno. Ũrũgamĩrĩri wakĩo ũgĩtongorio nĩ mũtungatĩri Thomas Ndiritu ũkiuga no marateithia gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ ikundi cia atumia na andũ ethĩ. Maharagĩria mĩũngũrwa ĩno ya mĩtĩ na matunda maciarithanie na gũcoka kũhe arĩmi na mathukuru marĩa marĩ mwena ũyũ. Nĩ tũra-supply mĩtĩ 100,000 ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhe macukuru. Mĩtĩ ĩno tũ-graftĩte gũkũ ya makorobia tũkũmĩhe farmers. Nĩ tũrathondekete ta 15,000 the 15,000 ĩno tũrathiĩ tũkĩgraftaga. Mwaka ũrĩa ũkĩambĩrĩria kĩmera gĩgĩũka nĩ tũkũmĩheana nĩgetha arĩmi aitũ arĩa matũrigicĩirie mateithĩke na makorobia, makorwo na fodder crops na macoke nginya nĩ macangĩra ũhoro wa gũcenjia rĩera tondũ rĩera nĩrĩo rĩtũreheire thĩna tũgakorwo na thĩna. Ithuĩ tondũ ithuĩ tũgraftĩire gũkũ rĩ he maũndũ tũroraga. One, arĩmi arĩa me gũkũ rĩ nĩ makũ benefit mũno na mĩmera ĩyo tondũ ndiumĩte kũnene nĩ menyerete rĩera rĩa gũkũ. Ũguo onawe ũramũnengera wĩna matĩ mũtĩ ũcio nĩ ũgũthiĩ kũmũteithia. Marathingata mũingĩ kũhĩmbĩria mũtugo ũyũ wa ũhandi wa mĩtĩ na matunda amu irĩ na baita nyingĩ makĩria. Ngiriboti Inooro FM kuma Kasuku wodi-inĩ ya Werũ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Na mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ magwetetwo gũgakorwo na uge mũnene ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027 na thathauria maũndũ megiĩ ũteti bũrũri-inĩ maugĩte kwaga mĩeke bũrũri-inĩ nĩguo kwarahũrĩte ũcamba wa mbeũ njĩthĩ mahinda-inĩ maya. Robert Wamaina atũtirihĩre na ici. Mũrĩrĩmbũko wa mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z wanjĩrĩirie mwaka mũthiru thutha wa mbunge ya bũrũri kũhĩtũkia ndereti ya kĩgĩna mũgarũ na wendi wa mũingĩ, na kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa rũhuho rũritũ kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ arĩa kũringana na mũteti Karanja wa Gacingiri kuma wodi-inĩ ya Njoro augĩte mbũkĩrĩra ici
gĩtiũkĩte tũhũ nĩ kĩrĩa arauga thirikari ya Kenya Kwanza nginyagia rĩu ndĩigana kuonania mũbango wayo mwagĩrĩru wa kũmahatũra. Thirikari ĩno nĩ ũmĩrĩtie mbeũ njĩthĩ na kũmagĩra mawĩra. Ũngĩrora wone o mwaka ona tarĩ thĩinĩ wa mweri ũyũ wenana na December nĩ kũrĩ graduations nyingĩ mũno cigwĩkwo ma colleges. Ciana ici ciothe ciauma citirĩ na gwa gũthiĩ. Thirikari ndĩrĩ na plan ya thirikari ũrakora atĩ nĩ kũingata ciana citũ ciume Kenya ikamethera mawĩra na kũnja, which is very wrong. Twagĩrĩirwo tũthondeke industries gũkũ Kenya ngetha ciana citũ ciauma universities cione hakũrana. Kũringana na wakiri Lawrence Karanja augĩte meciria maigo ma mbeũ njĩthĩ matibatiĩ kũhingĩrĩrio nja wa thirikari, kuona thirikari ya mbere na ya kerĩ rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi nĩ ciaheire mbeũ njĩthĩ kanya ũtongoria-inĩ. Andũ ethĩ gũkorwo makĩingĩrĩra na gũkĩrĩra ũteti nĩ ũndũ wa kawaida, tondũ ũngĩrora history ya Kenya rĩrĩa twaheirwo uhuru 1963 andũ arĩa moire ũtongoria tiga rĩu ata Jomo Kenyatta marĩ akũrakũrũ. Ũngĩarorire ma minister arĩa marĩ kuo marĩ thĩinĩ wa mĩaka ya 30s, Mũruta Kibaki ana mĩaka 30, Matiba arĩ PS ena mĩaka 28. Koguo ona andũ ta Mĩcuki marĩ o andũ anini matakinyĩtie mĩaka 40. Koguo nĩ kaũndũ ti atĩ nĩ ũndũ wa mwanya kuona atĩ thaa ici mbeũ njĩthĩ nĩ ũkinĩire. Ona kũhana ũguo kũringana na Karangi wa Wanjikũ kuma mwena wa Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro, akiuga ona mbeũ njĩthĩ makĩrikaga ũteti-inĩ Akenya nĩ mabatiĩ kũmathũrima na warie mũnene nĩguo gwĩthema kũgathura andũ matarĩ na kĩoneki gĩa ũtongoria. Wa mbere njuge ũtongoria ndũrĩ mĩaka, na wa kerĩ njuge atĩrĩ ona Daudi athurĩirwo arĩ rũru nĩ arĩ okĩhe, no ona kũhana ũguo nĩ oire ihinda angĩgakinya atĩ nĩ egũtuĩka mũthamaki wa Isiraeli. Koguo rĩ ona mbeũ njĩthĩ no matongorie no nĩ megũbatara gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo nurturing, marerwo, tondũ ihenya rĩngĩ tũrateng'era rĩ ũrakora mũnake ũcio nĩ athurwo agacoka agatiga akauma gĩcagi agathama agathiĩ Nairobi, mũndũ ũcio akorĩra mũingĩ ũkona andũ acio nĩ morano, tondũ ũguo no nguga atĩrĩrĩ atongoria mbeũ njĩthĩ no matongorie no ona kũhana ũguo no megũbatara gũikio gabiro hanini. Na hihi mbũkĩrĩra ici irĩ na mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wanahanĩka no korwo nĩ gwĩcokera, wakiri Karanja nĩ arathathaũra makĩria. Nĩkĩ gĩatũmire andũ ethĩ ũgĩwa kũheo uhuru mokire na meikie ũteti-inĩ? Nĩ tondũ nĩ twakomeirwo nĩ thirikari ya mũkoroni. Koguo andũ ethĩ makiuga nĩ ihinda rĩao maingate mũkoroni na moe wĩra. Koguo thaa ici nakiuga rĩ harĩ ona kaũndũ ta kau karathi na mbere. Andũ ethĩ matirĩ na mawĩra, andũ ethĩ nĩ maroragwo, aciari ao nĩ mahũrirwo magoti maingĩ mũno. Koguo andũ ethĩ nĩ kwĩrutĩra merutĩire makauga nĩ ithuĩ tũrenda kũhonokia na gũkombora bũrũri ũyũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ erĩire ahũri biacara sekta-inĩ ya bodaboda gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekũgacĩrithĩrio rĩera rĩa ũruti wao wa wĩra muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ nĩ rwathiĩ na mbere na gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno gĩikaro-inĩ na atwarithia a nduthi gũkũ Nairobi, gĩikaro kĩrĩa gĩgũthaganĩirio thingira-inĩ wa iregi. Kama kuna kiongozi ambaye amefanya harambee, amesimama na bodaboda, hakuna kiongozi ananishinda katika taifa letu la Kenya. Niliinua wanabodaboda mpaka wakakuwa ndani ya conversation ya uchaguzi, bodaboda na mama mboga, na ndio leo hakuna mtu anaweza kutishia biashara ya wanabodaboda. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ KWS nĩ rũteteire ikinya rĩa kwenda kuongerera marĩhi ma kũingĩra nyanjara-inĩ cia nyamũ. Rũhonge rũrũ rugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka karũndo marĩhi maya matikoretwo mathũrimĩtwo ona thengia ya thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra. Mũingĩ rĩu ũgĩthingatwo kũnyita itemi harĩ kũheana mawoni mao megiĩ rĩendekithia rĩrĩ. As we are speaking now, we are using park fees that were gazetted in 2007. You can imagine how much inflation has gone up. Prices of fuel, prices of food, prices of everything. If you compare the prices in 2007 and the prices today, there is a whole big difference. And that is why we are now intending to review the park fees upwards. But before we do that, we
want to engage the public as a legal requirement. We need vehicles, we need support. Definitely make it a framework for different parts of Kenya, I think, in this public participation meeting. Ngorono ya Wonjoria. Kũngena kuone atĩ ambunge nĩ matetetie rĩendekithia rĩa nyongerera ya igoti na gĩcunjĩ kĩa kĩbũgũ turuma 2 harĩ indo iria ithondeketwo oro ũndũ ũmwe na motungata matiganĩte, makiuga ikinya rĩu rĩaya gũtũngia igũtha biacara nini na kũguna mabiacara manene. Kamĩtĩ thuranĩre ya mbunge ya bũrũri na ĩrĩa ĩrathũrima watho ũyũ wa mwaka wa 2025 wĩgiĩ magoti maya na ũrĩa ũkoragwo ũgathĩkĩte mũigana wa marĩhi ma ciringi mirioni 4 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 nĩyo ĩtetetie mwerekera uyu. Ende mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya iganda Ndagĩtarĩ James Muhwana atarĩirie rĩendekithia rĩu rĩtirahutia igoti rĩa VAT, igoti rĩa ũrehi wa indo kuma nja wa bũrũri. Rĩu ambunge makĩenda mawatho maya gũkorwo marĩ na ũiganania kũrĩ andũ othe. Kũngĩkinyanĩria rĩendekithia rĩu nĩ rĩkũhĩtũkio, rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ KEBS rũtanyĩte kũnganagia gatagatĩ-inĩ ga ciringi mirioni 700 nginyagia ciringi birioni 1 oro mwaka. Ngorono ya Wonjoria. Na ucio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩkũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Shesheni hakuhĩ nawe. Bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na nĩ the Super Lady Mugure wa Karuiru. Atukwambĩrĩria na cia ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ wa ũrũgamĩrĩri wa matũra rĩu nĩ ikĩtie ihoya akũrĩ macambĩki a kagi gũkũ bũrũri-inĩ akũrũmĩrĩra mĩkana na mĩtaratara ĩrĩa igĩtwo nĩ kĩama gĩa CAF hĩndĩ ĩno ya ngarangano cia CHAN. Amwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry no Dr. Raymond Omolo akĩũria arĩa marekinyia kĩharo-inĩ gĩa Kasarani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gũtigĩrĩra nĩ mathingatithia mawatho ma ũgitĩri kũrĩ o ene na aruna ao. Ihoya rĩrĩ rĩgĩũka thutha wa CAF kũhũra kĩama kĩa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF faini ya ciringi mirioni 2.5 nĩ ũndũ wa kwagararwo kwa mĩtaratara ĩno na mawatho mũthĩ wa Sunday thiru kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani. Omolo akiuga wagararu ũyũ wa mĩtaratara ona gũtabanio nja wa iharo waya gũcũngĩrĩria bũrũri na kũhutia bũrũri na njĩra nene kuona waya kwaga kanya gaka rĩngĩ gũtabania na kũharĩrĩria mbĩtĩka cia gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. Ũrogi wa mĩgĩko gũthũkagia kwa indo na mĩgĩko ĩrĩa igathĩkĩtwo nĩ CAF ũkĩonania ũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa wĩki-inĩ witũ wa maũndũ nĩyo civilization. Star megũkorwo magĩtũngana na Angola hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Maitho mothe merekeirio kũrĩ bũrũri wa Kenya nĩ CAF gũthũrima mĩgendere ya macambĩki. Na rĩu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũkũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimo Joseph ũũ nĩ mũruna wakwa kuma kũrĩa kwa Inoro TV. Gĩcimo gĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra wega wĩ rĩera-inĩ. Gĩcimo radio mũgũra wa Karuiru na no tũgĩthiĩte na mbere na gweterera ngucanio cia ũmũthĩ cia CHAN iria cirambĩrĩria thaa ici ũguo thaa 10 kwĩna ngucanio ĩmwe na ningĩ turirikane kwĩna ngucanio gatagatĩ ga timu ya Harambee Stars ũmwe na timu ya bũrũri wa Angola. Wana cia Harambee Stars no cirekĩharĩirie wega nĩ ũndũ wa ciringi mirioni ĩngĩ ng'ima iria magĩkoretwo makĩrĩrwo na president wona mahota no barabara mwena ũyũ nĩ cikĩnyitanĩte nĩ ciambĩrĩirie kũhingwo mwena ũyũ wa harĩa roundabout ya Roysambu ũkĩingĩra Kasarani kwĩna maabitha aingĩ mũno a borithi arĩa makĩrĩ mwena ũcio. Ningĩ nĩ gũkĩrĩ na barabara nĩ kĩrĩ hinge ndũngĩgerera service na mũingĩ nĩ wambĩrĩirie kũingĩra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na njĩra nene. Hau kabere tũgũkoretwo twaranĩria na amwe a macambĩki arĩa megũgĩkinyĩtie nginyagia
cia kiroko kwina macambiki megwikinyetie makiuga metereire ngucanio ya muthenya wa umuthi to mubira wa maguru niguo uranyitithania a Kenya handu othe umuthi akiri muthenya unene no gukorwo ngiumagara thie kure mwena wa Mombasa Road na nigetha tukorwo tukimurika uria maundu ma gukorwo maikarite uhoro wigie mabarabara mithire maundu matiganite a Kenya umuthi ni ahoreru na ruria rurainwo no rumwe rwa uhotani wa keri thutha wa gukihota ngucanio ya mbere koguo mundu ungikorwo umanite na Thika Road ukikorwo expect uri na jamu tondu miena maingi mehinge we umanite na kure mwena wa Kasarani Mwiki ukimenye ati kuri na jamu nene na ngari niciragikorwo cikidaiva kana gutwarithirio miena ingi uguo niguo maundu mahana mugure utangire undu ungi mihango ndrona irathie na mbere na kunyita thinga nä thengio må ndå gwä two gä cimå nathi na mbere na gå kä hiå ka nä getha å ikare å gä tå menyithagia å rä a gå gä ikarä te na makä ria tå gä tanyaga å hotani må nene wa timu ya Harambee Stars hwainä wa å må thä makänyita å geni andå megwä two Angola rä u må ndå å rä a rä Angola gwĩtwo atia Wanyathira ni uramenya Harambee ni mahairwo mundu milioni 1 by the way riu muthaki uyu koguo na ndukire mundu ngikira ni njui Maina Maina uriko athakaga fullback nera kuria nera mukirire ciake nditiaritie nake no ndaiguire ndeto ati ni maguthwo o mundu o kamanjika kia mbeca ni mutongoria wa bururi His Excellency riu mubira wathakwo ni millionaires a Kenya riu ri muthi maragothana nao na Angola na ndaiguire coach wa Kenya ri ena system arahuthira iretwo 433 ni kumaanisha fullback andu ana midfielder andu atatu na kuria mbere ma striker ri andu atatu muno unigo twedetuaga nigo twedetuaga kabira ni ndikoi nigo twedetuaga ng'ombe oro uguo yes yes na magikihota na riu ningi mena milioni 1 ngima hwaini wa umuthi tajira maguthandiro ri mena matano mamudo topores za that ana matininite milioni 1 mahuthire tuoita twina mutangi umwe wa Angola ndida niko kweta wani ndukajuri cia Angola ni ndakuria ni kukurathio ve nduwe nginya muthaki umwe wa Angola ya kirabu kimwe kijire muthaki umwe wa wrestling tondu bara ni wendete John Cena John Cena kada ya gituro kwanyu ndio muvira de wa Chelsea we wa Chelsea kainuka na wega very nice ana die muthaki ono mu wa Chelsea ni tweregane basi tumendere uhotani twendithirie Kenya tono timu marathaka na Angola okay Harambee Stars nimekuha milioni igi mahota twina bashi yeni twina bashi kana group ine itu twina baigire na tutiganite na uigi wa bao na ndume gwitwo Morocco tondu mabungire Angola bao igire na utune ithu tukihura DR Congo bao imwe kogo tugirikia tina baigire ri na Tanzania riki na mbe mwe twacemania nao no tugukuruhana kundu kwota finals good kogo all the best to our team Harambee Stars asante magithaka na ndume gwitwo Angola thank you my dear asante Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana
Moshi watu ginota. Tuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. Timu na 19 igitungana guku bururi-ini Uganda na Tanzania kuria mbitika cia CHAN 2024 igakorwo igitukuranirwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hihi ari mabũrũri mayari ni kuri bururi ugwetiria nditinatigwo na gikombe kia mwaka uyu. DR Congo mahotanite maita meri, Morocco meri na muhotani wa muthia biu ari bururi wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbitika ici ikambĩrĩria tariki 2 mweri wa kanana mwaka uyu kuria Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kumenya maingĩ megiĩ ngumuthorano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwanduka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karuiro the Super Lady na General Choi wa Ithabedi. Ni turakonyita ũgeni thĩinĩ wa kĩgomano kĩa Nakuru Avocado Farmers Day kĩrĩa nĩ gĩthomo kĩa arĩmi na kĩrĩa gĩgatabanĩrio Nakuru ATC Soilo tarĩki 8 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Nĩ ũgoka ũthomeci ũrĩa ũngĩetha thoko ya avocado cia kunja wa bũrũri na maũndũ mangĩ maingĩ. Kũingĩra gũtirĩ marĩhi. Hũra 0722 406 941. Ni uri waria shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana kuona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Mudurume uwi kwi aria ndoragira gutira makania thi no mukinyitie ha njitwa Weru wa Njeri na ndirathikiriria kuihuria show na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Okay, love you so much. Mambo, mia ina mambo, ina mambo, ina mambo. Thank you. Robanya ndete muno makiria still alaya etagwo wahu. Rebarotha kamuno makiria tukinyiria wega thaa kenda ndeka 27 kuri mu Facebook live. Asante tena sana. Munene Mwai Stima Isaac wa Sharagita for the first time. Dakona commentate Sunha Datri Tristao. Hey. Joitwa kupenda sana rudi to ndare moni kuri thomo nani kama warugai uyu haha twende tuigire nawe kabisa riu ithuĩ turi athikiriria murathikiriria ithuĩ gutire tuguku interrupt inda you are the MC kabisa. Karibu sana na ukire muthikiriria bado by the way ndo muthikiriria wingira thaa ici witagwo atia yes. Na kwanyu kuri mwana wa Naivasha makigeithiki muno makire twende sana kabisa. Andu a Naivasha ni mwana wanyu ari guku kwa Inoro, andu a Rongai mwana wanyu ari guku
na niĩ nĩ njĩtagwo MC kama Warũngai wa Tita Kũgũrũka Titatia rĩu rĩ Joy tutanamba gũthiĩ na mbere nĩ ngwendaga kwamba kũhera na ngũragia kĩũria kĩmwe mũndũ angĩhera dorai ngũragia nguga no nyende kũhera na ngwendaga kũria atĩrĩrĩ mũndũ angĩhera gũkũ thĩ nginya igũrũ nĩ timwohere gũtwĩra haya rĩu rĩ niĩ ngwĩka ũguo handũ naikaraga kanyũmba haha handũ hetagwo Ngomongo he mũndũ wĩtagwo hekanda hetagwo Kĩnyanjui, a very good friend of mine tũikaraga nyũmba ciarĩ ho nĩ cia ihiga no mĩrango rĩ nĩ mĩrango ĩrĩa yakire nĩ mĩrango ĩrĩa ya mbaũ nĩ mĩrango ĩyo rĩ andũ nĩmate acabi mũno nĩ arĩ mĩbunje koguo no ngethire wĩtireni na mũrango wa mũndũ nĩ wagũaga ona ndĩ security yakoragwo ihana atĩa no raigwo kĩnawe na thitobu na kamatress anyway rĩu rĩ hekanda best ĩyo yakwa rĩ nĩ ekaga atĩ nĩ arugaga mandathi no nĩ anyuaga mũno no kĩanjuge nĩ anyuaga mũno no rĩu ambaga gũthiĩ rũcinĩ akaruga mandathi agakũrĩhwo rĩ ainũkaga na baking agathiĩ akamĩiga gwake rĩu niĩ nũkĩte na baking nyingĩ rĩu mũthenya ũmwe ngĩruga ngima rĩ gwakwa rĩ mũtu ũkĩrega kũigana ũkĩoya baking gĩthi gwake ngĩtirania na kamũrango wake akĩhingũka nĩ ahingĩte rĩu no gwĩtirania akahingũka ndathi ndahingũra rĩ ngĩia mũtu ũyũ warĩ no nĩgetha ndakamenye rĩ ngĩoya baking ithatũ ngĩongerera harĩ mũtu wake ũcio watigara ngĩongerera rĩu rĩ okorwo tuko emanga rĩ agĩthiĩ kũruga ngima kĩambia kũimba akiuma agĩũka gwakwa arĩ mũrĩu reke ngũrũtie kĩndũ kĩruta kũrumwo nĩ mũrĩu ndĩ na thoni anjĩrire atĩrĩrĩ kamũreke ngwĩre ndũrĩ hakiri na mũrango waku no ndigũtue nĩkĩ ũnjĩkanĩtie ũguo no njĩkĩrĩre ngima baking no njĩkĩrĩre mũtu wakwa baking rĩu ngĩũka ngĩmwĩra oe kamũtu rĩu ngĩmwĩra arĩe ngima yakwa akĩrega ndakorire akĩng'ang'ana ngima yake ya baking koguo rĩ ndauga hoe tu mũhera nĩgetha harĩa rĩrĩ anjohere tu mĩtambo-inĩ mĩtambo-inĩ etagwo Kĩnyanjui wakũgũre Ngomongo ndarĩuma kũu ũkĩmũrute kuo no menya niĩ ndona angĩkorwo we nĩwaiyĩte mũtu wene we ciumu toe huko niĩ ndionaga ta njoheire nĩkĩte ndahatũtwo gũcemania tondũ nĩ arĩ na ruo rũingĩ mũno haya rĩu rĩ haya rĩu tũtonye kũrĩa tũthiaga kwa kĩrĩa tũthi kũrĩa mwena wa kũgũrũka rĩu Tita Kũgũrũka rĩu Tita Kũgũrũka Tita atĩa twambĩrĩre ithuĩ twĩ fiti tofauti ya ngui cia Kareni na ngui cia Rũngai ngui cia Kareni nginya mwene akorwo na budget yacio ya mweri mũgima ũthiaga ũkaigua ĩno ngui mũico wa mweri agĩrwo kũrĩa ngiri 42 ngui cia Rũngai itirĩ maũndũ maingĩ tondũ ũngĩaga kũruta poti ya mwana hau nja ngui nĩ ararĩra unu ora interrupt ni sawa ni kire audience ni hasa tutiakenda turegereria ngimi okay ndigatheke hari hafani yakuru nĩ ndameigua maiki ĩyo ngũgwethete mũno Njomo thank you babe wala twende sana rĩu no akigwa rĩu unu wa interrupt cokera rĩngĩ nĩ watũ interrupt ciatheka rĩu ciũ gathira asa atunengereria ngima tũtwamĩrengarega mũthikĩrĩrie nĩ agũte rĩu ĩyo nĩ mũigania asa mũtinigania yo by the way ndathire Karen ngĩcemania na mũndũ na ngui ngĩamba ngĩmũria wega ngĩmũria ngui ici rĩ twarie marĩ ngui ici ire yake tondũ nĩ magui manene kĩgui kĩohairwo haha na nyamũ ĩtagwo ris haha ũguo ĩtagwo ris kana ĩtagwo twatakau rĩu ngĩmũria ngui ĩno ĩrĩaga kĩ akĩnjĩra rũcinĩ rĩ hena ĩrĩa mixed meat na mathaa maranji rĩ ũtukũ rĩ nĩ heagwo he irio nderirwo rĩu ndamũria ngĩmũria tondũ we nĩ wokorwo nacio nĩ ciheaga irio rĩ budget yacio ntambia cigana akĩnjĩra anjĩrire ngiri 42 mweri nĩ ndamũririe ndĩnyihĩtie kana no ende ngui ĩngĩ ya mĩaka 34 ndamũrika no ma adopt imwe ngĩmwĩra na kaba ngui ĩnyirio budget ĩrĩa genuthu icio ngiri 21 ana mũndũ ĩni tondũ rĩrĩ ai ndamenya nĩ agwĩte gĩcagi hapo ti ndatheka this nyarĩ ngui no nyende kuona gake hakorwo nĩ kũrĩa wakitagĩra rĩ kau no nginya karĩa nginya kĩgwa kana by the way twarĩ na ngui gwitũ gĩcagi yarĩ ya nginya mbembe nona mbembe cia kũhĩhia mũkĩrĩa mbembe cia kũhĩhia ona yarĩagĩra hau ĩyo nĩyo tofauti ya ngui ya Karen na ngui ya mwana ũrĩkũ mwana ũngĩ wa Gĩthũrai ĩwe ngĩ Mwathani nĩ tũĩ nĩ ũtwendete na twakinya gwaku Mwathani tũiguaga nĩ kũina na araika twarĩkia kũina tũkaheo ngima tũkaheo ũkĩ na iria Mwathani ũkĩ na iria tũtigakĩhĩnja mũno Mwathani ndũngĩtũorganizera mũndũ ũngĩtũhera kamũtura ndũngĩtũorganizera mũndũ ũngĩtũhera onokorwo nĩ tũmara Tita Kũgũrũka Tita atĩa funda
Ithu thino ithu andå a TikTok tårenda tå nengererie back to back ati Gen Z nä Gen Z nä ciana iria ithiaga nginya maandamano ciathiä maandamano nä cirä na acuarity mainũka no mekũrĩa na manyue. Millennials nä andå å ngä ageririe kumä å thiä mbå rå rå thiä å gathake å coke å inå ke å kore mamu wanyu tiagä ka å ndå å ngä akä ruta wä ra å rä a gå tigä ire. ä yo nä sure bet nä haro hatiakoragwo kå bahatisha ä yo nä yo ätagwo sure bet no nginya å rä anå tita kå gå rå ka titatä by the way joy okorwo ndå nona Gen Z nä makoragwo me sure ona mathi maandamano ta rä u rä ngä ndamenya nä å kona wä na må Gen Z å rete må Gen Z angä thi maandamano rä å ka wambä ahä mbä rio wambä å må hä mbä rie nä wainå ka wä sawa hä ndä ena kä rä a gå kå ndawa ya magego na nä tha inya niä nä twakoragwo tå no umä ra mamu wanyu acomoka nä thaa må gwanja na nä atiga nginya akwä ra må cina mwana no amokamwä ra sawa tå kå må cina akauma å guo akahå ndå ka wena må kå ma nake reke ngwä hatä korwo cio bet yakoragwo hau ya kå hå rwo cio bet yakorwo ihana atä a nä auma nä acoka mbere yaku nä agå tigä ra wä ra kå å thambia indo rä u nä getha menye cio bet ä no ya kå hå rwo no nginya å rä hå rwo rä reke å kore agä thambia indo ona kaba må kore ikarä te thä agwetereire kå rä akore å rä wä ra å rä a gå tigä ire nä åraruta akwä rire å thambia indo rä u nä årathambia indo ä yo nä yo yakorwo ä cio bet ya gwä ka atä a ya gå tandä kwo titakå gå rå ka titatä a bå rå ri wa Tanzania nä makoretwo monete Gen Z nä a atä nginya he må ndå å retwo njerå araingä ria kaunti-inä ciao arathi aramahaki na aretå mä ra 200,000 ma twendi ä yarä ndaihu må no na nä ngwä ciria tondå ndä gwä kä ra cio ndaihu rä ngwä ciria ä icio ndaihu kata small one haya ä ngä nä ya divorce nä tåkwambä tie nayo divorce nä kä divorce nä kiugo kä hå thä kaga Karen na må no kä oyagwo nä andå arä a mena mbeca kiugo divorce mundu mwene divorce mutumia mangihitania athiaga kå rä ra nyå mba makä te mwena wa kä rä rä cua divorce gatagatä gakwa na Joy tä gä thå rai divorce yakwa na Joy wa mbere anjätagä ra njå ke ndä gä kombe ndeigä rä ra agacomoka na Sky Plus akauma na gä cungi na ndatigaga må gatä å ra ratigarä te hwaä tita kå gå rå ka titatä a bunda nice one cio cikoragwo ihana ũguo rĩu ikorwo itũranĩte ũguo ithiaga ũguo bumper to bumper thĩinĩ wa icio ciothe nĩ rĩkũ wekire ũkĩona nĩ wamĩka wega I think ĩno ndĩrekire ya frati nĩ irangenirie hakwa na I think ndamĩka tondũ nĩ mũndũ wĩtagwo Rakeri wa wigi ũranjĩrĩte njĩke rĩ ndamĩka nĩ ĩramũkĩrĩrwo mũno tondũ nyonire na 200,000 gũthiĩ na igũrũ na ngwiciria iyo ni the best hari nie iyo ya compare the apartment and the flat tondu ni kuria ndaikaraga ri ari muikaba by the way na kwa hau rungu rwa stairs na nitwahitanagia muno na okaga naona I remember one day ngimwira ahingure ngigeria ngari ngicoka ngihurirwo thimu ni mundu akinjira nyume akinjira njoke tondu nginya gwaku mundu akurire ucomoke riu ndathire no kira tundacenjirie ngithi kuma ri ngigwa njuria wewe na zunjua maina mazao nakuja siwe nduthi wambe ifanga ndaigua aguthukiire ati nayo ko ni kumoro mandunjire mathaa maria nauma kogo ndeka ru iyo ya frat ri ni mari mamudu swing mege muno na ndiugaga ici video atondu ndiragerera kou ni kundu njikarite ngiuga maundu macio mothe ri ni ndiugaga taru ni ndane nyumba out of experience taru yo ndekete ya mabati ri ya nyumba ya mabati ri arata aku we nyumba ya mabati matimenyaga nginya ni kuri murango makuguthagira haria urire-ini na thutha wa nyumba na mundu ucio okete gukomba matiguthaga murango mambagia mokaga thutha wa mitwe uri na thutha ibati kana handu akiguthagutheri na mabati ni mari mitaro akanyita rĩu nĩyo mĩtugo ya arata nĩ kũndũ twanĩikara ĩyo nĩyo mĩtugo ya arata arĩa tũkoragwo nao
So nä maå ndå twäkaga out of nä maå ndå twanagerera na ukahota ku relate wega biå challenges thĩinĩ wa content creation ino yaku. Challenges rĩ wa mbere nä ndikiuga nä nyonete nyingä tondå wa mbere hä ndä ä wamba wamenya kä rä a å thondekaga rä nä å menyaga ta rä u kwa mfano he ndathondekete video ya må ndå wä ngumo nä må rata wakwa tondå ana nä posti aumä te handå redio-inä ngä kwä itå rå ra auma rä kiuga må thuri wake å rä a matiganire na kä no akiuma nä akä gä re mwana reke ngwä re ndathiä ndatwaraga ngari Mombatha ngä thondeka video ngiuga we na naumire gwaku ndå tigana na må thuri we Joy, let me tell you tondå ndarä na pick up ndatwara Maria Kani rä ndathondekera video haha guo ha ngari ha Isuzu rĩ ngĩkinya athiriva rĩ reke ngwĩre nderumĩirwo na rĩu rĩ ngĩthiĩ gũthoma me comment rĩ ya mbere ugaga atĩa MC nĩ agũthwo tũmithi MC nĩ agũthwo tũmithi nĩ ngũrĩha ya kerĩ onaga rĩ hoyage boss yake rũtha thikũ ithatũ akorwo eofu ũngĩakiũka rĩu na niĩ rĩ hau tondũ ndiendaga kuona nĩ njũru rĩ ngĩmwĩra kamithi rĩ wenda kũhe kagima karĩa kana karĩa kanũthũ kĩnjĩra ndĩra gũkũtha kagima. So out of that video nĩ ndacokire ngĩmĩbuta ndamĩbutire ihenya tondũ ndiendaga nĩ andũ arĩa tũciarĩtwo na CS nĩ tũrĩ gathĩna tũtiendaga handũ tũrakũ andũ tũciarĩtwo na CS nĩ tũkoragwo na gathĩna ga rĩrĩ gakwa kwenda gũkũmwo rĩu rĩ ngĩona nĩ ndarumwo mũno but oro ino rä ngĩcoka ho no ya gũbundithia gĩbundithia na bundithia rĩ nĩ ndacokire ho rĩu ngĩmĩthondeka video rĩu ngĩmera rĩu ngĩthiĩ ngĩthondeka ndathondekire video ngĩthiĩ kwa advice mũndũ fulani na inyuĩ mũtirĩ mĩtwe mũgĩcoka ho comment ya mbere Kamau nĩ agũthwo kamithi comment ya kerĩ nĩ agũthwo pari na biro yakwa so ndamĩthondeka ya kerĩ funny watu wakaichukua vizuri na rĩu kuma hau nĩ ndokire kuona angĩkorwo nathondeka content ici tũrathondeka gũkũ rĩ tia kũingĩrĩra andũ tondũ ndigwĩciria no thondeke content na rĩtwa rĩa gũthũkĩria mũndũ rĩtwa ona brand ĩkũhe wĩra so nĩkĩo onaga nĩ ngeragia mũno gũkorwo ngĩthondeka video ndĩramenya atĩ itirĩ handũ ciothe na mũndũ unless mũndũ tu akorwo na kĩũndũ tondũ he mũndũ ningĩ ũkĩraga na rĩrĩ he mũndũ ũkĩraga na kũrũ kũru ona thondekete video ũguo ũka kũrume nĩ ũka hau akwĩre kĩũndũ nginya wageri gũthiĩ gũthondeka mũthenya ũngĩ video aiwaikara thĩ ũkona ngadi gũthondeka ĩyo nĩ ũrimũ mũtheri ndũkũgeria gwĩka ũguo rĩu hena cia kũgũrũka titati rĩu hena kangĩ ndĩrekĩte ndikwenda kũgota mũno ka mũndũ athomete nginya nĩ mũndũ ũthomete nginya class 6 wĩ thirikari-inĩ na ũngĩ agathoma nginya 2 kũringana makiuga rĩu ngĩaigua mũnene ũngĩ wa kĩrĩma akiuga ũyũ wa 6 rĩ ũyũ wa 2 rĩ mĩaka ĩno ĩrĩ katangĩongerera ũyũ wa 6 atĩrĩrĩ ta mĩkĩra ndũkagwete ndũkagwete mũndũ aya rĩu takuga tondũ nĩguo atĩ rĩu nguga rĩu niĩ ndikũgweta mũndũ gweta Jomo na Joy gweta Jomo na Joy kana gĩkonyore gweta gĩkonyore na Jomo haya ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo ndaiguire mũtongoria ũmwe ũgwĩtwo Jomo wa Nyathĩra akĩra mũtongoria ũmwe kũrĩa kĩanda kũrĩa Naikuru atĩ tondũ wathomete nginya class 2 rĩ nake ũcio ũngĩ nĩ wa 6 rĩ handũ ha mũtũre mũtarĩ certificate rĩ we wa 2 rĩ kotangĩgũthwo ũyũ wa 6 mĩaka ĩno ĩrĩ ũyũ mũndũ agĩe na onokorwo nĩ ya class 8 titakũgũrũka titatĩa bunda Ruiz Regoma hizo ni mapambo bwana overthinking I know but I love your content by thank you very much I think ona rĩmwe nĩngũikageria na ngakuria besi nyonaga na tukenda mũno content creation yaku haya kagenda gwĩthareke ndĩkĩna kanyambe nguongerera kamwe 2027 tũtigũthura mũndũ ũtarakunda angĩkorwo ndũkundaga kaba tũthure Joy tũthure Jomo tũtue Jomo nĩ mũthuri waku nĩgetha twakora gĩkonyore katũhũthĩre gĩkonyore ndaga mũratina reke tũkũhe gĩkonyore tondũ Jomo nĩ ndamũkora handũ na nĩngũrete gĩkonyore akometero icambu nĩma bas tũmĩcokere 2027 tutiracagũra mũndũ utakundaga nĩkĩ tũgacagũra gĩkonyore tondũ gĩkonyore nĩ akundaga nĩgetha akoma thaa 4 cia ũtukũ a break tũgakũma Joy
tugiukira kiroko ni agwithirie bei ya mutu titakuguruka titatea ni kuihuria tembea Kenya na View Travel tusonge nayo ubati gukorwo githii kuria guothe urenda guthii na View Travel ntondu rigwitikiretie wega muno makiria guthii gwikenera gutira makanira thina mbeca cigana kana muhuko waku hari ubangiro ni uguthii nacio ni tondu View Travel iragutwara ginya kuria kurabatarikana passport kuria kurabatarikana gibande visa ona kana kuria gutarabatarikana visa utatembea na View Travel. We are going everywhere to enjoy ourselves. Rurikana maisha ni marituhite muno makiria ni wabatara kuhoreria meciria handu wa maito tembea na View Travel. Good afternoon. Ni kuihuria tugitelefoni Joy wa Masharia mena Jomo Wanyathira basa we go let's go ejira thurime jira njega njogeku na ni aukui na ina matereba mena wigiriki ni ndakunyithia ndeto igi we go ni ndu andu aria wihokete ndu aria wendete makuo na wigiriki kana ciana ciaku ni family yaku ni mutumia waku kana indo ciaku ni gukuo na wigiriki na njira thurime njega njira ya we go ririkana ati customer we wona waku we na we go we ni uraheo cash back with a customer we together ririkana ati no wigwatire we go thini wa thimu yaku kuhitukira Play Store na kana thini wa App Store download we go igire thini wa thimu yaku gabi gukuo na ushaba na ho ririkana ati no wigwatire we go kuhitukira wandike kigo we go utume kuri 20425 ukuo na ushaba we go let's go. Thank you. Ici handite wega thaa cigana cihandite wega ni thaa ngapi akenda katukire ka mirongo ina na ithatu mutambo Inoro FM na ratha makiri mitambo ine. Thank you so much murugitwo Esther Du nimekuona Lilia ni Basha Samuel G Morethi na aige makiri mitambo ine wote tunawapenda tena sana. Thank you baby. Modo gwitwo kama ni amaka muno ndu wake kama rona uria agikonyori ngire mutheru kama makite ndarigwo kauma kao ndarigwo gwicio takati ciaku na uria wa makane by the way uria MC kama ari niki nani wa MC ciaku we ndugatugie we ndire samo mwana atiriri mundu uyu niki wa makie kama uguo niko kai mutheru warikia show yaku ega kuinuka niki ndo warikia show yaku tabuga kama avin kaugaku wiki ati anako nifunike ngown ngala uneneherie Dere kiulala ni nini unakuja kutubua wewe ni tuonaga thini wathiririka ndu gakingume umenye munene wakwe guku Benjamin kore kira fulana yakwa kamuru aka niki gigutangaga bas indo ahora thimu rori watura ndugithondeke kora wega kamera cia thondeka kora ni thondeka wega ni ndathira diskora no nginya ingithondeka kora kahora thondeka hau uhana ng'ondu akara kanya ni uguo ana tari chiwawa keguthondeke kuja nitengeneze na love wa Njomo. Oh good, thank you. Ndo wakiri hau. Niki ukara nduga jo hijuru. Konyuaga ki mundu uyu. Asa ne waigira studio kwa nuga urubi. Sawa. Ni sawa. Taka kama u MC kama interview. Sawa MC kama udhai. Udhai muthuri. Muthuri thai. Wabireiria kuhuhia ri. Ndabireiria kuhuhia. Ndabireiria kuhuhia urira mamitu ndaigure ena ihu. When is that? Is netene muno. Sawa. Yes. Kiuria gia keri. Uria muthuri. Ni uri wakwa ngoro. Nginya ini. De very serious gato matiriri. Nĩgetha ũngĩthiĩ kwe ngoro rĩ ũgetia mũcumari andũ magakũndunga kĩ mũcumari ndamũhendetwo cia mũturi wa mũirũ nĩ wariganĩrwo amenya nĩguo twacemania nake ngĩti-inĩ agĩkũnja tũbairũ twake mũturi akiuma hana gũtirĩ ndeto icio twaigua tukiuma na hana twitĩra igongona rĩake rĩa Sunday bas she's using you ate she's using you he is using you already mũturi si okay andikira muturi marwa itoginya wandike dia Saul madam amenya guthomeu rĩu gas is using you we okay nyara muhuthira uru niki tondu muturi areketia akona atiri ayendaga ku build foundation
a build foundation, a build brand. Arethi akahunjia guo. Akaria pesa. Aharare acoke kundu guku. Ithe ndiekire show yakwa experience. Nemona rĩrĩa mwarutĩire mũcumarĩ mwa support ti mũcumarĩ ũcio ndwarĩ mũkuo cio nĩ support mũcumarĩ Jomori ndĩrĩrwo atĩ mũndũ gũkorwo media angĩboeka nĩ kũhuhia rĩ atĩ nĩaheagwo 1 million yani ndiambeheo matano mani makahe nuthu ũcio ingĩ wakũra konyereta uma no thie pio uma no thie pio ugagwetera ndĩrĩ nda MC ya namba yake uma no thie pio ndĩna graduation yakwa wathomaga rĩ ndĩrekire computer packages aya Windows ndĩrekire Windows uma no thie pio kana gwetera nĩ kwenda gwetera bouncer asa ndĩrekire Excel gwetera bouncer ndwete kore draw I may Excel nie ndimakagio nĩ mambonsa gwetera bouncer no meni ugiaga ndo goko nie ndire mũndũ utakire mũndũ angema ndire wakarede unasikia turagutandika ndire wakarede bouncer hebu chukua huyu mtu peleka nje chukua mtu peleka nje hebu jaribu kunitaka hivyo hebu mshike mpeleke nje ni chandremba usinitaka hivyo peleka nje anasumbuanga watu wanafikirianga yeye peleka huyu mlevi nje peleka nje peleka hadi na kiti mutware kinyana gite gya Kenya thina kou mutware dodoni toka anasumbuanga watu wanafikirianga sisi ni akina Ruth we bouncer otie gututwira mata otie gutidoge thorera ndo mata goko aya ona muthana kagete konyo wewe namba ona ndangeririkana kuhurira yuko muhera na kuuja niko na kuuja anasumbuanga watu kwa nini wewe mzee na George amwitikagiria hituke haragiti ni imagine no gakariguo agiaga wakaridi nite makadigĩtĩkira na muthenya umwe John ndamya tugwika tukunyua tuke turi ari agikoro Jeff eko Benjamin na mwitikagiria okay ukwe muri agikoro Benjamin etikagiria bikonyore okay muri no ithutuke turi ari bas tone ni kuthungi twaro MC kama na kuhigire thiko igire okay gukwe super child labor kwenda kugeithia ukama twakena muno by the way thank you very much na mathona mathiraga mathiaga nginya ndakimaka we are very very happy twathaka ithaa rimwe nawe na ndagika 30 ati ni cia biro ki haha gikonyore kuingira guku na kuria bouncer ni amurutanja waigua atia ndaigua wega muno ndakena ndaigua kai ngano mathoko mega tando harambe riu ri ni ndakena muno tondu wa gukini host mucio uyu otugina otana ndi mundu umuthikagiria muno by the way na ni ngenagio ni talent ingi muno na kou ni njikara ngerorera nigetha ngathoma gutu thomaga na riene na ria ke thoma na ria mundu ungi bado ndio kana niguo kiugagwo no riu ri akona kwa ithania ri ngoda ngwambirana na admin wakwa wa TikTok etagwo no shinwo niwe urengarega ta video twakwa agekira twagithi na mbere gwe trend njoke riu nyambire riu aciari akwa ni my father etagwo Patrick Mwangi na my mom etagwo Jane Waithira na coco uria wa nderia tondu mbere koro ni coco koro mwana wa Naivasha etagwo Mire Wanja kana nyina Gafufi my sister etagwo Mire Wanja bado na nituri Mark na nituri Jane na nituri Jerry riu acio ni family tienda kuigira muno manti tondu wageithio mwe aya ngi ni mukarehana na iguru riu njigire mwena wa arata aria marugamaga na nie kwambira na mundu gwitwo Kegefi akokore mwena wa Germany na mbere madam witwo Graham na mundu gwitwo Evelyn Trevor na Sweet Ray na ngeige hao wote wenye wanasimamanga na MC kama Warongai gagithi na mbere ukiuga magithi na mbere ukirathimwo ritana kigeithia ri ni tuguka muthenya ungi twakena muno ndu wa gutucerera thank you very much ngaiwa moda ndaikurathime na inyuĩ taguo thank you so much asante sana uradira rora kindu gitagwo riri kabisa mohoro-ini maitu ithaa rikihanda Thank you Auntie Fidelis Wangandrona ni radhi na mbere na kwihariria ni tondu wona cihenda wega thaa 10 cia hwaini nieguka kumenyithie ati ndege imwe ya kibiraru kugwa mwena wa Mwihoko Githurai arigitani kaunti-ini ya Kiambu kururungana magitetia gucerithirio kwa mishara timu ya muvira ya maguru bũrũri-inĩ Harambee Stars kung'ethanĩra na Angola mbĩtĩka-inĩ cia Chan hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ
ago gakurehere mohoro macio na mangĩ maingĩ na tumenyithie ũrĩa gwagĩthiĩ ndege ĩyo yake gwa kũrĩa mwena wa Mwĩhoko Gĩthũrai atatukupasha hiyo yote wanashihada thaa 10 itigarĩtie dakika 7 macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria itharĩ hada. Let's go. Ai hapana. Misi. Madhani mathira. Sasa siedi. Hai, masaa inakimbia sana. Mimi siedi. I'm not going home. Kwani kuna mahali unataka kunipeleka? Kenya inokira ndio hena ndo muitagite. Kenya betha. Ndio githaitha muthuri mwe. Muthaitha no. Umero let's go home baby. Wewe, kana njikira rwimbo ngana ndaga icio ciragwa. Hatubelekani na wewe. Uko titakugoroka titate ndege yakimbira ru. Kai. Itaure toinoke. Thank you. Ni njeta gwĩtawa Melon wa Digital ngicokerie ngatho mũndũ wothe uma online ya YouTube na Facebook itu ya Inoro FM. Thank you so much nĩ gũtwĩroragĩra mwena ũcio gũcokeria ngatho na njĩra ya mwanya mũno makĩria na mogo ũcio wothe uma show-inĩ ĩyo nĩ twamĩkĩra mwena-inĩ wa TikTok waikona watigwo na thutha nĩ kaũndũ kamwe nĩ ndagĩkĩra mwena wa TikTok twĩ kũu wothe nĩ Inoro FM. Thank you so much. Tusemanie mũthenya wa rũciũ same time same place same people. Thank you so much. Tagwĩtawa Melon wa Digital. Asante sana. Thank you. Hatiudu tagaja. Asante sana. Jitagoja mwanya thira rũciũ no mũthenya. Bye bye. And bye bye for now. Thank you. Jitagwo Joy wa Macharia. Wana ciehede ga thaa 4 mũthenya wa rũciũ. Tugakorwo na mwago mũnene mũno makĩria tondũ rũciũ tũgĩkoragwo na DJ Mark George mũthenya wa mũthenya twacokia ngatho nĩ ũndũ wa nginyagia MC kama wa Rongai takorwo katitakwe captain nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Baba Nimo, how are you doing? I'm well. Nice. Baba Nimo. Yes, habari zenu. Jambo. Sana. It's good to see you. Nice. Good to see you too. Atiriri. Yes. Nĩ mwatukenia mũno. Nĩ tweng'aũrĩra wega. Twakĩigua gũkĩmwĩra mũkĩrathimwo. Asante sana. Na njamba ĩno nĩ njamba njega. Nĩ ngenagia mũno. Ona ĩgĩthiĩ na mbere ũguo. Gweterera ti kũinaina. Rũciũ wĩ busy? Mwina Joy. Joy, are you busy tomorrow in the morning? Yeah. Are you busy tomorrow in the morning? I'm not. No, gĩko ndeithia kawĩra ke hau. Okay. Hegu ici hau ndĩrenda tũrenga mitingo Igĩthiĩkĩte kũrwara. Ti kũrwara. O ndĩmirengio ũguo for fun. Have a good show. Mwaga cirekagwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ na maru Mũndũrũme ũĩ kwĩaria ndora. Kĩndĩ gĩthomo kĩa mũthenya ũngĩ. Gũtira makania thĩ no mũkinyĩtie ha. Gĩtawĩrwo wa njĩra. Ndĩrathikĩrĩria kũihũria show na Joy wa Macharia na Jomo. Okay, niĩ ndĩrarĩria ũhoro ũcio no nĩ kũinũka nyinũkĩte. Gĩka rwĩmbo gekĩrĩte gatiũka gatene. Gagekĩrĩte. Wale wekĩrĩte nguo njerũ goka nginya handũ. Ithe wa Boina. Nokĩ na macati magĩtene. Okĩte na macati marĩ gũthaga harĩa kona-inĩ. Oka na nguo njerũ. Oka gageka nginya handũ. Na nĩ athiaga nginya kanitha na akahoya rwĩmbo. Mũtungatĩri witũ nĩ ũkĩhe kanya nyine kena nguo njerũ. Oka na iria ngũrũ. Atageragia mohoro marĩ thira. Ukirata nebo weteke Gire nonge nowe wiki Nyamurete otuweke wakwa Totorania nawe mwendwa Diko nonge ndike nonge Nowe wiki signorita Signorita, signorita Signorita, signorita Gugetatia negwa weteke Digwetaga signorita Iriro rĩa ngoro yakwa Oke shukari wakwa Kunda mwendo atokundane Roma mwendo atoromanere Yuraga ekeaga Noe wiki signorita Signorita, signorita Signorita, signorita
kerahura gotirionge no signorita gidetoro no signorita gyokera no signorita gerota no signorita geshiria no signorita gereidio no signorita geteka no signorita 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 nengwendete bukeratia nekwaweteke dire nonge nowe wiki nyamuretia tueke wakwa totoranie nawe mwendwa ndiko nonge ndike nonge nowe wiki signorita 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 Bugetatia nekwaweteke Negotaga signorita Irirore angoro yakwa Oke shukari mwendwa Kunda mwendwa tokundane Roma mwendwa toromanere Yuraga ekeaga Nowe wike signorita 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 Kerahura gotirionge no signorita gidetoro no signorita gyokera no signorita gerota no signorita geshiria no signorita gagedio no signorita geteka no signorita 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 etago Mike Murimi rurutagwo signorita rwakinya wega thaa 10 cia hwaini gukuceceni hakuhi nawe muthenya mwega wa Aramithi Aramithi uria turikorwo twina mundu gwitwo Dr. Kinothia Jenga ni ndwatabarira ya Health Thursday mbere no twambe tuigue mohoro na njira ndaya thutha ucio tucocwe turi hamwe mugabo ucio raiguika ni mwega ariuganitwo mwiki na ithe wa Irimo jambo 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 Inoro, Inoro, Mogene Montare. Inoro hwaine. Ndege mwe ya kibiraro kugwa mwena wa Mwihoko Githurai gicigo-ini gia Ruiru. Arigitani kaunti-ini ya Kiambu kururungana magitetia gucerithirio kwa mishara na timu ya mubira wa maguru bururi-ini Harambee Stars kung'ethanira na Angola mbĩtĩka-inĩ cia CHAN hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kuna watu wengi wananikejeli kwamba inaonekana wewe bwana ulisahau bodaboda na mama mboga katika mpango yako. Si mmewasikia? Mimi nataka niwajibu leo. Niturathondekaga mitambo itu na nigethe twike ya kumariha wega through the M-Pesa na koguo umuthi nitwarekereria mbeca icio koguo mundu no guthie na kuhinya *222# purani nene muno na drainage ndirakoretwo yathondekwo riu guthukanite kuhana mugunda he barabara mokire makiambiriria gutura ino yumite haha kona mbaya igaikuruka na barabara ya Mumbi na barabara iyo ni matiganite tutimenyaga kuria mathire ona Daudi athuri wari ororu ni ari okihe no na kuhana uguo ni oire ihinda angigakinya ati ni egutwika muthamaki wa Israeli.
amukira ngeithi ciakwa mathaini maya ma hwaini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Tukwambiriria na ndeto cia ica ikuhi iria irakinyira metha itu ya mohoro, na ni ati andu maiganona ni magurara thutha wa ndege imwe ya kibiraru kugwa itura-ini ria Mwihoko Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Ndege ino yagwira nyumba imwe ya guikarwo hakuhi na thukuru wa secondary wa Mwihoko, na mahinda-ini maya maobitha mbutu ya mbiraru ni marikia gwikinya ho na niguo guthurima na kugeria kuhonokia andu aria makorwo makihutio ni mutino ucio. Ona ndikitwa mohoro mari mihango-ini ya gwikinya hau na nigetha makorwo makimenya maria mangi makorwo makiyumiria na maria tuguthie na mbere na gukumenyithia ta uria tukumamukira indi aya ni amwe aria makorwo makionera mutino ucio. Na tuko hapa kushuhudia ndege ambayo ilikuwa imebeba watu. Inaarifia kwamba ni ndege ya wanajeshi. Hiyo ni ndege imeweza kulipukia ikiwa juu kwa anga, na baada ya kulipuka ile hali ya kutafuta vile itaweza kufika chini imeweza kudamage manyumba za watu. Kitu imeendua kwa nyumba ni mugurumo imelia tu hata kutoka chenye nimeona kwa macho, nimeona nyama za watu. Kuna nyumba imechomeka ile side penye ilikuwa inazunguka inakuja ikichoma kila manyumba hapa. Wakati niliona kitu inakuja kama kitu inakaa ka white, naona kitu dakika nikaona moshi. Na otogo ndakumenyithia ni ndeto turathie na mbere na kurumanirira nacio na kinyi, na hatari nganja ni tugukorwo tugikurehera riboti makiria ta uria tugukorwo tugiciamukira haha metha-ini itu ya mohoro. Turioko kaunti-ini ya Kiambu ni ati madagitari kaunti-ini yo ni matabanirie mururungano wa thayo wa kumenereria thirikari ya kaunti kumana na kwaga kuhingia ciraniro ciayo kuri madagitari, kuria ningi maratetia kwaga kwambatirio ngathi na kunyararwo ni amwe a aruti wira kaunti-ini iyo. Riu tuguthie mwe kwa mwe nginya tauni-ini ya Thika kuria mwandiki witu Moses Ngige ararumanirira na mururungano wa rigitani aya aria me kururunganite kuma thibitari-ini wa Thika level 5. Ngige Negatho studio imwe kwa imwe ndi barabara-ini ya General Kago. Haha ni bararia yukaga thibitari-ini mwene wa Thika level 5, na ni kuria madagitari hamwe na kiama kia madagitari ge KMPDU makoro makirurungana magitetia thirikari ya kaunti ya Kiambu, makiuga makoretwo mari thiini wa mugomo kwa nduko imwe ari nduko ya 75 kuria makoretwo mategutungatira arwaru mathibitari-ini, na ndakorwo ndaraniria nao no nyende tukorwo tukimathikiriria. Gutirĩ ndagĩtarĩ no mohĩthĩtie nĩ gũkorwo arĩ nja nĩ kĩhoto kĩao maracaria, na nĩ tũkwenda tondũ tũcirĩte maũndũ maingĩ na tũkaiguithania. Hau hanini hatigarĩte ha ngavana kuga andũ nĩ macoke wĩra, na uge gũtirĩ mũndũ ekũherithia nĩ gũthiĩ ũrĩa igoti riugĩte eke. Ĩmwe yacio nĩ ũhoro wa promotion. Gũtirĩ hĩndĩ ndagĩtarĩ angĩthiĩ atuĩke specialist na ararĩhwo ta intern. Ũguo ti wega, ona andũ angĩ matingĩenda ũguo tondũ kũu nĩ kũ waste resources cia aikari a Kiambu County, na maũndũ mangĩ nĩ kũharaswo. Ukona ati ndagĩtarĩ akĩruta wĩra ndararuta wĩra na confidence ĩrĩa athomithĩtio nayo, ũgatuĩka ati nĩ gũka akaharaswo nĩ andũ angĩ marutĩtwo county. Rau maugĩte megũcoka wĩra angĩkorwo thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ gavana Kimani Wamatangi nĩ gũkorwo ĩkĩgĩa na ũiguano wa ũrĩa megũkorwo magĩcoka wĩra. Kwa ihinda rĩrĩ nyambe gũcokeria mwaro ĩmwe kwa ĩmwe kuma Thika, njĩtagwo Moses Ngige. Asanti ni ngatho muno Moses Ngige. Riu tuguhugukire mbitika cia mubira cia CHAN kuria timu ya bururi ya mubira wa maguru Harambee Stars irathaka na timu ya bururi wa Angola hwaini wa umuthi, na ino igukorwo iri ngucanio yao ya keri mbitika-ini ici cia CHAN igithakirwo kiharo-ini kia Kasarani wona cihanda thaa 1 ya hwaini. Na ngucanio-ini ya mbere muthenya wa Kiumia Stars monire hotani wa bao 1 kibugu magithaka na bururi wa DR Congo. Angola mwena-ini wao mahurirwo ni Morocco na bao 2 hari kibugu kiharo-ini kia Nyayo, na mbitika cia umuthi ciroka riri kiama gia CAF kihurire bururi wa Kenya faini ya ciringi milioni 2.5
thutha wa matho matiganite kuno hindi ya mbitika ya muthenya wa Kiumia. Na mahinda-ini maya turamenyithia ati ihingo cia kiharo kiu gia Kasarani ni ciarikia kuhingurwo na niguo macambiki mambiririe kuingira metereire mubira ucio wa thaa 1 ya hwaini. Wandiki witu Jathani Kamau ni arikitie gwikinya kiharo-ini kiu gia Kasarani, riu tunyitanire nake atumenyithie uria maundu maikaire. Geithika Jathani. Nĩ ngatho cia mwanya Fidelis atũgwatariria ũrakinyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa hwainĩ wa ũmũthĩ macambĩki makĩambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kũrĩa timu ya bũrũri wa magũrũ ya Harambee Stars ĩkorwo ĩkĩhũra mũbira kana magĩthaka na timu ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Angola thĩinĩ wa macindano ma mũbira ma CHAN. Na ĩno nĩyo mbĩtĩka ya kerĩ ya Harambee Stars thutha wa gũthaka mbĩtĩka cia mũthenya wa Sunday kũrĩa Harambee Stars yakorirwo ĩkĩhota timu ya kũrĩa DRC bao 1-0 na nĩ ũndũ ũrĩa wacogeire timu ya Harambee Stars mũgũkorwo makĩheo o mũthaki mirioni 1 nĩ President William Ruto ta ũrĩa akoretwo akĩmerĩra hau kabere. Na ũmũthĩ makĩgira kĩharo magĩtanya atĩ magĩkorwo makĩhotana mũthenya wa ũmũthĩ megũkorwo ningĩ makĩgĩa mweke ũngĩ wa gũcindana mirioni ĩngĩ 1. Na kwa ihinda rĩrĩ macambĩki no magĩthiĩte na mbere ũkĩyumĩria na mũgarũ na mbere na mũthenya wa Kiumia ũmũthĩ ti aingĩ ũguo no mathĩ makĩingĩte gĩkundi wa ikundi no turakĩoka mbere ya mũbira ũkĩambĩrĩirie thinacara nĩ megũkorwo makĩingĩhĩte thĩinĩ wa kĩharo. Ũndũ ũngĩ barabara ĩno ya Thika Super Highway ĩrĩa barabara ĩrĩa hingĩtwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ ĩno ya service lane ĩrĩa yumĩte thĩinĩ wa mũthiũrũrũko wa Roysambu ĩgĩthiĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, no barabara ĩno ĩngĩ ya Thika Super Highway nĩ ĩragĩthiĩ na mbere. Maabitha a borithi nĩo magĩitĩtwo na njĩra ĩmwe nene mũno kuma harĩa roundabout ya Roysambu nginya harĩa hakuhĩ na mũkawa wa Safari Park. Maabitha a borithi nĩo magĩitĩtwo barabara-inĩ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa makorirwo makĩyumĩria mũthĩ wa Sunday mũthenya wa ũmũthĩ matirakĩyumĩra. Koguo nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ ũkĩgacĩrithĩtio na njĩra ĩmwe nene mũno na Akenya hĩndĩ ĩno magĩteire timu ya bũrũri ya Harambee Stars makorwo makĩingĩra kĩharo makorwo magĩthaka mũbira hwainĩ wa mũthĩ. Koguo ndikĩna ũndũ ũngĩ ta gũcokia mwaro kũrĩ we mwena wa studio Fidelis tũkĩndithĩria timu itũ ya Harambee Stars ũhotani. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Asanti, nĩ ngatho mũno Jathani Kamau, na hatarĩ nganja no tũragĩthiĩ na mbere na kwendithĩria timu itũ ya Harambee Stars ũhotani thĩinĩ wa mbĩtĩka cia hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ aranĩire gũthiĩ na mbere na kwarahũra wonjoria wa bũrũri kũhĩtũkĩra mũbango wa bottom up. Ekwaragia rĩrĩa komanĩte na atwarithia nduthi cia bodaboda thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, na augĩte mũkenya wothe arĩ na wĩyathi wa kũruta wĩra atekwagagio na gũtekũmakania gĩkĩro gĩake. Hii Kenya haitakuwa Kenya ya watu wakubwa peke yao, itakuwa Kenya ya kila mtu, yule mdogo, yule wa katikati, yule mkubwa, na tukasema tutapanga mpango ya bottom up. Yani tutaanza na kule chini. Because hiyo ndio philosophy ambayo itahakikisha ya kwamba kila mtu anachangia katika kupeleka Kenya mbele, na kila mtu anahuzishwa, na kila mtu anashughulikiwa. Na ihinda-inĩ rĩu nĩ anyũrũrĩtie arĩa makoretwo makiuga nĩ atiganĩirie atwarithia a bodaboda na endia a thoko, akiuga thirikari ĩrĩ na mĩtaratara ya kũmambararia o ta ũrĩa yeranĩire. Kuna watu wengi wananikejeli kwamba inaonekana wewe bwana ulisahau bodaboda na mama mboga katika mpango yako. Si mmewasikia? Mimi nataka niwajibu leo. Kwa sababu ile bottom up nilisema in every government policy that this administration has rolled out, it has been informed by the bottom-up philosophy, first taking into account the people at the bottom of the pyramid. Na ndio sababu katika uchaguzi uliopita niliinua wanabodaboda mpaka wakakuwa ndani ya conversation ya uchaguzi. Thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna kĩa mĩeri 2 kũrĩ akũrũ arĩa marĩ mawathe ũndũ ũmwe na ciana cia ngoriai mũbango-inĩ wa Inua Jamii. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrekereirie thutha wa gũkorwo gĩcerithĩirio kwa ihinda rĩa mĩeri 2, na andũ mirioni 1.7 nĩo mekũgunĩka na kĩgĩna gĩkĩ, o mũndũ akĩamũkĩra ciringi 4,000 iria nĩ marĩhi ma mĩeri 2. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Labour Joseph Mutari augĩte mbeca ici iracerithĩirio nĩguo kũnyorotha ithabu rĩa arĩa
maraciamukira. Sam Njuguna ni aratarĩria. Thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa mĩeri 2 matekwamũkĩra kĩgĩna kĩa mũbango wa Inua Jamii, makĩria ma akũrũ milioni 1 hamwe na ikundi cia ciana cia ngoriai oro hamwe na arĩa marĩ na mawathe matiganĩte rĩu marĩ na gĩa kwĩrahĩra thutha wa thirikari kwanĩrĩra kũrekereria kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 4.6. Moses Mũrĩithi nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa ũtungata wa kĩgĩna kĩa Inua Jamii. Tũrakoretwo tucereirwo kũmarĩha kuma mweri wa 6 na wa 7 nĩ tondũ nĩ tũrarũgagia mwaka wa thirikari rĩrĩa ũrathirire June, na nĩ tũrathondekaga mĩtambo itũ na nĩgetha ĩtuĩke ya kũmarĩha wega through the M-Pesa. Ikundi ici igĩtanywo kwamũkĩra mũigana wa ciringi 4,000 irĩ nĩ cia mĩeri ĩyo ĩrĩ, thirikari ĩkiuga ĩracereirwo nĩ gũcirekereria kũrũmĩrĩra mũtaratara wa gũtheria register ya arĩa mamũkagĩra mbeca icio. Joseph Motari ni mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Labour. Leo kuchukua hizo fedha ambayo kila Mkenya ambao ni beneficiary atapokea shilingi 4,000. Hiyo ni ya mwezi wa 6. Motari akiuga kĩgĩna kĩu gĩbatie kũguna o arĩa hatĩrĩrĩku mũno mũtũrĩre-inĩ. Inalenga wale ambao ni wazee sana na juu ya wazee pia ni wale ambao wako chini kimaisha. Tũngĩenda ku-expand kuongerera andũ arĩa marareceive mbeca mbere ya twĩcirĩtie ũhoro wa kuongerera mbeca iria mũndũ mara receive. Ihinda-inĩ o rĩu arĩa magunĩkaga na kĩgĩna gĩkĩ magĩthingatwo kwĩyandĩkithia rungu rwa mũbango wa ũrĩhi wa ũrigitani wa SHA, ndeto ikiumbũka makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa arĩa magunĩkaga na kĩgĩna gĩkĩ matiyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa SHA. Andũ akũrũ nĩ mareyandĩkithia gwa SHA, no still there is a very big number. Tarĩu tũrarorire tũrona almost 80% matiyandĩkithĩtie gwa SHA. Koguo nĩ tũrama-encourage nĩ meyandĩkithie gwa SHA kwĩ andũ mekũrĩhĩrwo na nĩ thirikari free of charge. Oho thirikari ĩkĩrutĩra mũkana mbeũ njĩthĩ arĩa makoragwo makĩhahithia akũrũ na kũmatunya kĩgĩna gĩkĩ, ikiuga nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Na nionye pia vijana wetu wasichukue nafasi hiyo kuwanyang'anya ile pesa 4,000 na kuua wale wazee. Kuna kaunti hizi mbili, kwanza kaunti ya Kilifi imekuwa notorious, wamekuwa wabaya sana vijana. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa aikari amwe matũra ma Mwanzo na Langas mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ gũthũka gwa barabara, na nĩ thutha wa mĩhang'o mĩingĩ ya waki wa mabarabara gũkwama, ũndũ ũrĩa ũhotometie mĩthiĩre yao na njĩra nene. Rĩu maragĩthingata thirikari yarahũre waki wa barabara ici nĩguo mawĩra mao matige kũhotoma, ta ũrĩa Salome Mũrugi aratarĩria. Aikari aya marauga atĩ kwa ihinda rĩa makĩria ya mweri ũmwe nĩ makoretwo makĩgerera mahinda maritũ thutha wa mĩhang'o ya gũthondeka barabara icio gũkorwo ĩrũgamĩte, na ũguo kũritũhia mĩhang'o ya ũkui, na mũno makĩria mahinda-inĩ maya mbura ĩrathiĩ na mbere kuura. Matũra maya ma Langas na matũra marĩa mangĩ thaici barabara nĩ njũru mũno, mbura nĩ nene mũno na drainage ndĩrakoretwo yathondekwo, rĩu gũthũkanĩte kũhana mũgũnda. He barabara mokire makĩambĩrĩria gũtura, ĩno yumĩte haha Kona Mbaya ĩgaikũrũka na barabara ya Mũmbi, na barabara ĩyo nĩ matiganĩte tutimenyaga kũrĩa mathire. Rĩu moka makahutahutia thikũ 2 magathiĩ, makahutahutia thikũ 2 magathiĩ. Tuiguaga contractor ũrĩa wahirwo wĩra ũyũ oire kũndũ kũingĩ mũno, rĩu ahutia hanini agĩthiũrũka kamũira egũcoka nĩ mĩeri ĩigana ona mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgatũma barabara cithũke mũno. Tondũ rĩu ta mĩtaro ĩyo macimbire-rĩ, ona nduthi ta ĩngĩraingĩrire hau ũguo, ũkona nduthi imwe yateng'era ĩkaingĩra mũtaro-inĩ ũcio tondũ ũronekana wega. Rĩu tondũ mũtaro ũcio ũtiganĩirie ũguo, na rĩu ũihũrĩte maĩ, rĩu rĩrĩa nduthi yateng'era yaingĩrĩte maĩ-inĩ mau nginya andũ no maraingĩra makaunĩkĩra magũrũ kũu, tondũ rĩu nĩikarĩte ũrathiĩ kũhũtha mweri kuma ũtiganĩrie ũguo. Rĩu tũtiramenya thĩna ũrĩkũ tondũ rĩu thĩna ndiũĩ wĩha tondũ rĩu nĩ maroria atongoria icigo-inĩ ici kũrũmĩrĩra na gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya gũthondeka barabara icio nĩ yacokerera nĩgetha matige kũgũmĩrwo nĩ mahinda maritũ rĩrĩa maraumagara. No hakinyire handũ barabara ĩyo ĩkĩrũgama, matigĩte mamĩenja mĩtaro mĩingĩ mũno barabara, rĩu ũgakora barabara ĩyo nĩ yarũgamire na ndĩrakwo. Okorwo nĩ matirio marĩa matigĩte barabara-inĩ nĩ kũiywo maraiywo, okorwo kwarĩ mũthanga watigĩtwo ũrakorwo ũgĩtahio ũgathira, mahiga makaiywo, okorwo nĩ nyamũ icio mathondeka cia pathway ũrakora mũndũ agĩkua agathiĩ nacio. So nĩ tũngĩhoya thirikari ũkorwo mbeca icio irĩ oho kana ũrĩa wakĩheanĩte mbeca akĩrĩ oho moke marore kana bara ĩyo no ĩthondekwo nĩgetha tũhote gũkorwo na transport njega na ngari citũ itige gũthũka. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Mũthia mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ magwetetwo gũgakorwo na uge mũnene ithurano nene cia mwaka wa 2027.
na athathauri a maundu megie uteti bururi-ini maugite kwaga mieke bururi-ini nikuo kwarahurite ucamba wa mbeu njithi mahinda-ini maya. Robert wa Maina kuma Naikuru atutirihire na ici. Murirembuko wa mbeu njithi arika ria Gen Z wanjiriirie mwaka muthiru thutha wa bunge ya bururi kuhitukia ndereti ya kigina mugaru na wendi wa muingi, na kiu nikio kiari kiambiriria kia ruhuho ruritu kuma kuri mbeu njithi bururi-ini aria kuringana na muteti Karanja wa Gacingiri kuma wodi-ini ya Njoro augite mbukirira ici itiukite tuhu ni kiria arauga thirikari ya Kenya Kwanza nginyagia riu ndeigana kuonania mubango wayo mwagiriru wa kumahatura. Thirikari ino ni umiritie mbeu njithi na kumagira mawira. Ungirora wone o mwaka ona tari thiini wa mweri uyu wenana na December ni kuri graduations nyingi muno cigwikwo ma colleges, ciana ici ciothe ciauma citire na gwa guthie. Thirikari ndire na plan ya thirikari urakora ati ni kuingata ciana citu ciume Kenya ikamethera mawira na kuja, which is very wrong. Twagirirwo tuthondeke industries guku Kenya ngetha ciana citu ciauma universities ini cione hakura. Kuringana na wakiri Lawrence Karanja ugite meciria maigo ma mbeu njithi matibatie kuhingiririo nja wa thirikari, kuona thirikari ya mbere na ya keri riria bururi wa Kenya wegwateire wiyathi ni ciaheire mbeu njithi kanya utongoria-ini. Andu ethi gukorwo makiingirira na gukirira uteti ni undu wa kawaida, tondu ungirora history ya Kenya riria twaheirwo uhuru 1963 andu aria moire utongoria tigaru ata Jomo Kenyatta mari akurakuru. Ungiarorire ma minister aria mari kuo mari thiini wa miaka ya 30s, Muruta Kibaki ana miaka 30, Matiba RPS ana miaka 28. Koguo ona andu ta Michuki mari o andu anini matakinyitie miaka 40. Koguo ni kaundu ti ati ni undu wa mwanya kuona ati thaici mbeu njithi ni ukiniire. Ona kuhana uguo kuringana na Karangi wa Wanjiku kuma mwena wa Mau Narok gicigo-ini bunge kia Njoro akiuga ona mbeu njithi makirikaga uteti-ini Kenya ni mabatie kumathurima na warie munene niguo gwithema kugathura andu matari na kioneki gia utongoria. Wa mbere njuge utongoria nduri miaka, na wa keri njuge atiri ona Daudi athuriirwo ari ororu ni ari okihe, no na kuhana uguo ni oire ihinda angigakinya ati ni egutuika muthamaki wa Israeli. Koguo ri ona mbeu njetheri no matongorie no ni megubatara gwitwo kindu gitagwo nurturing marerwo, tondu ihenya ringi turatengera ri urakora mundu nake ucio ni athurwo agacoka agatiga akauma gicagi agathama agathie Nairobi, mundu ucio akorera muingi ukona andu acio ni morano, tondu uguo no nguga atiriri atongoria mbeu njithi no matongorie no ona kuhana uguo no megubatara guikio gabiru hanini. Na hihi mbukirira ici ri na mbeu njithi ni undu wa nahanika no korwo ni gwicokera. Wakiri Karanja ni arathathaura makiria. Niki giatumire andu ethi uga kuheo uhuru mokire na meikie uteti-ini ni tondu ni twakomeirwo ni thirikari ya mukoroni. Koguo andu ethi makiuga ni ihinda riao maingate mukoroni na moe wira. Koguo thaici nakio ri hari ona kaundu takau karathi na mbere, andu ethi matire na mawira, andu ethi ni maroragwo, aciari yao ni mahorirwo magoti maingi muno. Koguo andu ethi ni kwirutira merutire makauga ni ithuĩ turenda kuhonokia na gukombora bururi uyu. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.